ceceni ya Inoro TV. Murararine rushini rwega rwa tariki nya mweri wa gatatu mwaka wa 2026 haha ni ceceni ya Inoro TV na ino ni tafarira ya uge waku tugakunyita ugeni muthenya wa umuthi ndereti itu ari egie umenyereri farafaraine kana uhoro wegie kurigiriria mitino ya farafara iria kuringana na ripoti ithiete na mbere na kuongerereka ona thengia wa kambeni cia mahida na mahida na unyitaniri wa anyiti itemi matiganite uhoro wegie kunyihanyihia mihiko ino kana mitino ino ya farafara na ni kiumia kihituku president ni aramukirire ripoti kuma kuri gikundi kia anyiti itemi kiria kiobetwo gia kurora maundu uria magirirwo gukorwo magikwo nigetha kunyihanyihia mitino ino ya farafara na makiruta ripoti ginyaniru egie namba ya ikuona makiria mwaka muhituku egie maundu maria makoragwo magishagira muno ikuo ici cia farafara na ninge muno makiria magikorwo makiheana mendekithia mao no hihi Haruni mendekithia maya ona tirita ria mbere turamona ihinda riri ni megukorwo makirutithio wira na tukorwo tugikinyaniria maundu maria turenda makonyihia mitino ya farafara ni uhoro wa magathoni toguo atariria turi na ataramu guku studio aria megukorwo magituteithia gucokia kiuria kiu makiria anyiti itemi thiini wa ruhonge rwa ukui na ningi kinyagia anyiti itemi thiini wa ruhonge rwa umenyereri farafara-ini megukorwo magitutariria mamwe ma maundu maria marendekithirio ni ripoti iyo kana ni megukinyanira kana hihi no miario mamwe president araugire no makinyanirio thiini wa mweri umwe mangi arauga no makinyanirio gwikinyeria mieri-ini 6 uguo yukite uguo ni tugukorwo tukiurania na tondu tirita ria mbere ri niki gigwikwo ngurani rita riri nigetha tuhote gukorwo tugikinyaniria umenyereri kuria farafara-ini tondu namba ya mitino kuria farafara-ini irathie na mbere kuongerereka aria marakwira mitino-ini irathie namba iyo irathie na mbere kuongerereka na wathikiriria ripoti cia ministry ya ugima wa mwiri nacio irauga ati makiria ma ciringi bilioni 48.5 icio ni bilioni tuge 49 mbeca icio ciothe tucihuthagira kurigita aria magurara mitino-ini ya farafara weka ithabu ria mbeca icio ri nita cioete mbeca cia county ciothe cia gatagati ka bururi Central Kenya county 5 citingikinyia mbeca iria igayagirwo o mwaka mbeca icio citingiigana iria turahuthira kurigitithia andu aria magurara mitino-ini ya farafara ino niyo ndereti iria turi nayo no gathoni niki kirathie na mbere mwena uri ungi na mbere ya tuigirite thiini wa ndereti itu Harun muthenya wa umuthi kuri na igongona ria kiririkano rirathie na mbere kuria mwena wa Kare ni kiririkano kia andu 6 aria marakwirire mutino-ini wa ndege kuria kaunti-ini ya Nandi hamwe nao uria urakire mubunge wa gicigo kia bunge kia Emurwa Dikir Johana Ngeno reke tobe tuthie na njira ya imwe kwa imwe nginyagia kututhikiriria maria marathie na mbere no ndagika stari haraihu ni tugukorwo tugicokereria guku studio tuthie na mbere na ndereti lived and the love he gave us. Though he has left this world, his spirit lives in our children, in the values he taught us, and in the love we will continue to share as a family. Rest in peace, my dear husband. You will always be loved, always be remembered, and never be forgotten. Thank you. So we'd like to appreciate the assistance that we've gotten since this incident happened, and to the governor of Narok County where Wycliffe was working. We appreciate the great assistance that you've offered. In front here, Geoffrey's Wycliffe's parent. This is the mother. She's Jane Sang. Father, Mr. Sang. And the spouse here, Lydia.
Geoffrey leaves behind 4 children. The last born is 2 months old. And let's pray for this family. And as the governor has promised, kindly assist us. Geoffrey's mother, Geoffrey has been assisting the mother. She's having some cardiovascular issues, and we talked with the governor, and he had promised to support. Otherwise, thank you. Thank you, familia. Mungu azidi kuwapa nguvu. Itakayofuata ni familia ya Nicholas Kosgei wakiongozwa na Betty Bet. Familia ya mwenda zake Nicholas, kindly. Let's be a bit faster for the interest of time. After that, we will have the family of the late Robert Kiter. Please. Nĩ ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV. Turathie na mbere na tabarĩra ya uge waku muthenya wa ũmũthĩ tukimurika maundu megemaine na umenyereri kuria barabara-inĩ, na toguo twagũtarĩria mahinda kwa mahinda ni tugukorwo tugitinia ndereti tukahiuka kuria mwena wa Karen nigetha tuthie na mbere kuhura nyoni cigire na ihiga rimwe riri kuri na macakaya ma kuririkana mũmbunge Johana Ng'eno na andu angi atano aria marakwĩrĩire mutino-inĩ ucio wa kuria Mosop kaunti-inĩ ya Nandi, mutino-inĩ wa ndege. Na gũkũ nakuo studio turarĩrĩria ũhoro wa mitino ya barabara ĩrĩa ĩkoretwo igĩthiĩ na mbere na namba cithiĩte na mbere kwĩhĩrĩria, na cironeka rĩu ningĩ nĩ cikĩrĩte mũkururo wa 5,000 andũ arĩa makuĩte mitino-inĩ ya barabara gũkũ bũrũri-inĩ. Na gũkũ studio tũrĩ na ataaramu mohĩgĩrĩire maũndũ ma ũkui mwena ũyũ wa studio, makĩria muno ũkui wegemaine na matatu na ũkui wegemaine na nduthi. Matatu iratuĩka itirakuruhana mũno mitino-inĩ, na gũtuĩka namba cio cirĩ oiga igũrũ, no ngari kĩũmbe na nduthi nicio ciehĩrĩirie mitino ya barabara o hamwe na andũ a gũthiĩ magũrũ. Andũ acio nĩo mena namba nene mũno ya mitino. Tukwanjĩrĩria haha hakuhĩ na niĩ tũrĩ na Charles Gĩchĩra, ni chairman wa Kenya Boda Boda Association. Tukunyite ũgeni bwana Gĩchĩra kwera hotel ucini. Karibu sana. Asante. Thengio mũno. Harĩa haraihu na niĩ tũrĩ na Evans, nake ni chairman wa matatu cia ũkui wa mũingĩ cia LA Langata. Yes. Langata nikuo mwananagia LA. Niko tunanagia hero hii. Karibu sana. Asante. Niko hero te ya rucini. Wilayo. Ke twanjĩrĩrie hau. Twanjĩrĩrie na bwana Gĩchĩra kwa rũhonge rwaku nĩ rumwe rwa iria ciehĩrĩirie mũno maũndũ-inĩ ma mitino ya barabara. Nĩ ũretekania na riboti ĩno ĩrarutirwo ica ikuhĩ mũthenya wa Jumatatũ ĩno yarĩkirie kũnengerwo president nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ya gũkinyanĩria kĩhoto ĩkĩrehe hamwe maabitha borithi, rũhonge rwa magoti, andũ acio othe makĩheo wĩra nĩ president, makĩrwo mathuthurie nĩkĩ mitino ĩingĩhire, na nĩ marokire na maũndũ maigana ũna marĩa tũgũcoka tũcirĩre. No riboti ĩno yao ĩrauga ikuũ mwaka ũcio ũrathirire nĩ cirongererekire na 261 kuringana uringithanĩtie na mwaka wa 2024. Atĩ rĩu twĩ andũ 5,009 nĩo marakuire mwaka ũcio ũrathirire, no mwaka ũrĩa ũngĩ marĩ andũ 4,748. Nĩ ũretekania na ũhoro ũcio? Thengi mũno Mr. Aaron. Ndwa mbere njuge nĩ ngwenda kwamba kũgeithia andũ arĩa matũmire haha, arĩa atwarithia boda boda thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, na arĩa makĩheire mĩtaratara ya ũrĩa ingiuga thĩinĩ wa show ĩno. Ũguo ndikwaria ũrĩa ingĩenda ndiga impeachwo, ngwarĩra mekwendao. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũithia Bishop wa Gwekũrĩa Rũirũ na mũtumia wake na famĩlĩ yake. Na njoke rĩu he kĩũria gĩaku gwĩra atĩrĩrĩ, riboti ĩno noguo yarutwo rĩ, yarutwo riboti njega mũno, na njuge tirita rĩa mbere kuona tũikara thĩ
thirikari gaikara thi tukaheana mendekithia maitu na riboti ikoima riboti njega muno no riu undu ria tuko tweteire muno ni guagaga thiini wa bururi uyu witu ni implementation ya riboti iyo na kuona uria kungikwo nigetha uhoro wigi mitino upungue na mitino ino mundu wito Harunire na tonuga ni ingiha na niguo ni horo wa mana ingihete ri ungirora muno ni kuri nduthi ciokite ire tondu cia thitima na mitino yo mingi unongera statistic ni ciire ka mitino ya bara tondu nduthi cia thitima undu wa mbere tanu no hindi ya mbura yo ira nduthi yo yakorerwo ibara ingirie mai kuria thiini iraruga mabara gatagati oro rimwe raida atekwirigireire ona ndironire andu agi a safety mandikite thiini wa Facebook yao ati uraga tu okuhe mundu ucio ona nduthi yake yaruga makahinda tu na ukinye emergency to no hota ukinya emergency gitumine tondu ringi ni engine yaku akiria nyamu yo battery yaku ama ni ingiria mai na no ni thitima ugu ingiria mai thiini wa connection icio ri nduthi yake karuga mabara gatagati undu ucio ngi ni nduthi icio wakoraga tondu ni kwagire sensation kana uhoro igi andu kwirwo uhoro igi kilomita irathie nduthi igathie gathira mwaki etheka ro difara gatagati toreina nake ne gete mathabu make na swapping station ire yokuraihu agiciria no goka mwaki gakarona haha 20% ri nige kumukinyia town kana kuri app iramwira eguthi gwika swapping riu nduthi igathimira bara gatagati turaikora ona na matareka mitino ya bara Mr Harun turamakora bara mikiro-ini ona egwiciria ko ni huthagira thika road muno ni urakora nduthi icio mikiro-ini ya bara mabati-ini tondu nduthi ni thirire ni thirire mwaki oguo riboti teno yoka to ni rahutia ndoni ni rahutia uhoro egi mobility kuri handu hatane kirero muno na gwiciria thina wa tukoragwo thiini wa bururi uyu ni andu guikara the boardroom mageciria no mahote kwaririria aria me kuria ground makihanda uguo andu maraikara boardroom gwiciria tukuhanda ki na gigakura atia no aria me kuhanda ri matirathi kumoria atiriri ngihanda gwatia uguo ru nukona ta riboti teno ri gutina ucicio andu a boda gutina ucicio andu a boda ona hanini gutire handu tura ucicio ona hanini na riboti ni yathondekwo ni yatwaro president ni ya saina icokere ningi ona kone ko implement uri ni ta mundu athiete agakurugira githeri agacoka akurehere metha-ini na ukwendaga ngima riu undu ucio niguo thina wa twena muno thiini wa bururi uyu kwaga public participation nikia tuhote kumenya ati maundu mara turabatara kana mara marabatarikana bara citu tondu ta ici ni gukora kimena mendekithia megi expansion ya bara na construction na maundu ta macio no ukirora bara citu tha ici ri ni gukora ati bara citu iticia consider pedestrian ni wega no nyita iticia consider tondu riri ngari for example ta rithi ni rathie gathuka ngari yo yathuka kana nduthi gathuka ikuite customer nduthi yo yathuka ikuite customer na highway ri ikurugama hana customer ucio to ni mari kuthuka yathuka ngari umenye ni nene na wekira life saver kilomita iria ciagireire mundu hau ni ekota kuona ngari iyo no rutha icio urakora mundu wa nduthi egukuite customer nduthi yo ni yagia na thina ndari na handu ha kumiegeza nigetha hote gwetha uteithio uguo haria kumirugamia arakwa guthitwo ni ngari uguo maundu ta macio ni mangirarorirwo atiriri mendekithia maya ma construction na maundu ma kwararamia barari mundu wa nduthi yake in case kono ithukire bara gatagati tondu watho ugite afuate ngari ri na ni yathuka ri ndari na life saver ri afati kumiga ha nigetha wena customer wake makorome safe uruto ucio gutiri bwana Harun uguo ithue ni turona mendekithia mama kome mega sometimes maoka na njirire tagireire sometimes makanginya ku implementwo ugakoraga ringi ni mendekithio ni meho no uguo na makinya metha-ini ya president undu ucio no wathira no undu ucio guthio guna no wathira thank you na andu nduthi ni marorotwo ni riri kwagarara mawatho ma barabara ugakora ngari ni cia rugamio ringi ni muthigari kana ni matawa no andu nduthi agoka hetukite hindi yo muthigari ni ahinguriire iria ingi cia mwena uria ungiakorwo ni muthiururuko-ini kana roundabout-ini hau ha mutugo ni ugutwira uria tugwika kana andu nduthi ni mabatie gutia mawatho ma barabara especially matawa ni murorotwo muno hau gwituika mundu ahiukaga riu na yangi nao ni maumire maundu mathukana bwana Evans Somba maundu-ini megi ukui ni turona ruhonge rwa matatu rutiorotetwo na njira nene muno uhoro-ini wigie gucungirira mitino ni ki muhotete gwika ukui-ini wa matatu mukahota kunyihanyihia ikiro cia mitino iria icangagirwo ni matatu thank you muno Harun mbere ni kugeithia muthikiriria na andu akwa matatu
Uri turacokia ngatho ona thirikari kuri recognize ati nima mitino ni cokete thi mwena wa ria tando ta matatu turacokire kumenya ati wira wa matatu ni ithu twaheirwo ni thirikari to ni ithu tureguritaga matatu nginya marwa irio ciina cio ni ithu tuheanaga ni twaheirwo system ni thirikari koguo ni tugaga ngari iria gukorwo ibarabara ni iria gukorwo itari barabara na tari mweri ucio wa Dithemba cio kome araragiriria ni turawozire ku implement uria thirikari yendikithitie kana NTSA yendikithitie ati ngari ikoragwo na ndereva igire na undu ucio twa implementire na ni urateithiriria andu haraihu muno although kwina namba itanekire undu ucio kio akiorona ikuwe nyingi ironekire kana accident nyingi ironekaga ni undu wa toro itondu na kunywa ti muno matatu ini thaisi gutire no review ucio tatene no riu kire kirarithagire Dithemba iyo ni toro tondu ndereva rerwo wathie school ndimo wacoka huruka agoka kona andu methi agaku agathire mugaga bawithi torweka muhingisha na toro ni njuru na gukira refi koguo ketuge twacenjia hau na twama monitor twarimira driver twaria nao twamira wona wathie wacoka aria mara complaire ni marakorwo mahurukite na mena akiri njega barabara-ini no horo ucio nikio turona uracokire thi turacokia ngatho ni horo ucio yes thank you muno bwana Soba no mwi barabara-ini ri mwi matereba mataturi kuri ruhonge rungi ruroro tu muno ruto ruratwarana na ruhonge ruru rwa bwana Gicira rwa nduthi rwa andu a ngari kiumbe yes ici personal vehicles kuratuika acio riu nio meheririe makiria hoka ni gutwarithia ngari andu maria riu tondu kuratuika makiria ma mitino 2,991 irekekire ni undu wa matereba gukorwo mari ariu na muno a ngari icio nini na amwe nao makiria ma mitino 3,500 nayo irakuruhanio na gutwarithia ngari andu matari na marwa na nduthi andu matari na marwa ntukuria bwana Gicira kiuria kiu na no kuri na mitino igi itagikiritwo grupu-ini mitino 47,000 na 400 mitino minini ringi mundu ni ngui hetukire ni kaundu wonire wona tari mundu rahetuka kwagia mutino andu a ngari nini mugitu inyu mwina matatu barabara-ini ri murona andu acio a ngari nini ni murona ta kwina kwaga gutia mawatho hari andu acio a ngari icio nini hena kwaga gutia mawatho no horo no njugire ure usangiririo ni law enforcers andu aria mamikaga sure ati mawatho macio ni mararumirirwo twakinya ni personal cars kwina uhuthiriria wa kurora andu acio na njira iria yagiriire tondu nima ureview ule wina andu a personal ni mwingi riu ni twatigire riu ithui riu wereirwo ni andu a personal na gutire mundu umabuatagirira ona bara gutire mundu maroraga riu ona kwa tuge ni gitengo gya kurora maundu ma barabara riu macokire mwena wa matatu na kiorona macoka mwena wa matatu no ritu ni mwena wa matatu gukagira ningi riu mwena uri ungi ningi gugathuka nona handu matware maundu macio hand in hand personal na matatu na andu a nduthi aya matari marua aya matabuataga watho tari mundu wa nduthi hwai ngeinuka nini basi ira overtake ndamieherera kuthi kumieherera mundu wa nduthi na guku mwena wa left riu ndiragwire side mbere ya kwehutitio whatever angira ikarire thutha ye tani I observe overtake on the right so kwina mathina maingi muno especially mwena wa nduthi muthuri we haha na personal no thirikari wengingira uguo yaingirire gwitu no rituri ingire nginya mwena ucio ni gukwagira kwanza muno yes thank you hena na ni murorotwo muno hariri ha kwagarara mawatho ma inspection
kuratuika ngari nyingi cia matatu lori turera icio ndito icio cietagwo muno commercial kaingĩ nĩcio ithia inspection ĩyo kiwatho ona ici ingĩ nĩ ibatie no muno icio nĩcio imurikagwo muno no kuratuika nakuo kuu nĩ ungumania gatagati ka andũ mwene matatu kana ndereba na andũ arĩa magĩka inspection muno nĩ NTSA naho hau tũgwĩka atĩa nĩgetha tũrũnge ũhoro ũcio nĩ wega mũno kegwire brother he ngari ĩtarĩ marũa ndĩ na inspection ngari ĩyo ĩ barabara no tũmĩte korwo ĩ barabara nĩ mũthigari tondũ ena nginya app thimũ-inĩ yake kũrora ngari ĩyo kana ina inspection report na kana ina marũa iria ibatie ciĩ thimũ-inĩ koguo rĩ ũrĩa ũmĩigĩte hau barabara ĩtarĩ marũa rĩ nĩ mũthigari twanyitana tondu ndingiuga ni NTSA na inspection tondu kwa inspection ndungithio tware ngari mbuthu ehetekio matingihitukia ona uthie kandikirwo gathio kerwo thio thondeke ngari ringi kuo nie twakinya ni inspection acio ngo ndimwe nao igana kwa igana tondu inspection mekaga uria ibatie twina ngari barabara ithu ndio twina system ya NTSA taru ingithie thini wa system yakwa ningumenya ni ngari iri kwetari marwa na ni ngari iri kwina marwa ni undu uria njui hajikarite thini wa sako ciothe cia bururi wa Kenya tutingiarĩrĩria uhoro wa inspection tondu gutiri ngari yonaga TLB itambite kuhituka inspection ndio kana wanyita koguo ukihoro wa matatu na inspection riu hau ni ndarega no iria ciikwo itire thini wa system citu na korwo cie thini wa system citu cia SACCOs then ni sako itikiritie mundu tocio akorwe barabara ndio kana wanyita yes thank you muno bwana Soba kwa ihinda rĩrĩ tukwamba tuthie mwena ũrĩa ũngĩ gwĩ Gathoni nigetha nake atumenyithie mugeni ũrĩa menake studio ririkana mwĩroreri twarĩkanĩra atĩ tũgũikara gũkũ studio tukarĩrĩria ndagika 2-3 tugacoka tugathie kũrĩa Karen kũrĩa igongona rĩa kĩririkano kĩa mũmbunge Johana Ng'eno na andũ angĩ 5 arĩa makwĩrĩire mutino-inĩ wa ndege mwena wa Mosop county-inĩ ya Nandi igongona rĩrathiĩ na mbere ni tũgũkorwo tũgĩkũrehera ndagika thutha wa ingĩ no kwa ihinda rĩrĩ twambe tuhiũke mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ Gathoni wa Njihia nigetha nake atuterebe Gathoni. Thank you muno Harun hamwe na anyitite rũhonge-inĩ rwa ũkui nĩ gũtũtwarithia wega itena ritũ rĩa mbere rĩa tabarĩra ya uge waku na ũtaugo watarĩria mũkĩro ũyũ ũngĩ wa studio tũrĩ na David Kiarie na ũyũ nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Road Safety Association onake nĩ mũnyitite bara-inĩ ĩno ya gũteithĩrĩria kũnyihia mitino ya farafara gũkũ bũrũri-inĩ. Bwana Kiarie, karibu sana kwa Inoro TV. Asante sana. Na mwena ũrĩa ũngĩ njiguire gĩcĩra gatagati ka maũndũ marĩa arĩrĩirie nĩ ũhoro wĩgiĩ anyiti itemi kwaga gũkorwo makiũrio mawoni mao hĩndĩ ĩrĩa maũndũ ma bata ta riboti ĩyo ĩrarekereirio ĩgĩkinyanĩrio. Ndiũĩ kana inyuĩ mwĩ road safety kana nĩ mwanyitire itemi o rĩothe thĩinĩ wa gũcangĩra mawoni manyu hau? Reke tuge Bwana Gĩcĩra ario horo wa ma na thĩna ũrĩa twĩnaguo mũingĩ nĩ maũndũ macio ma gũkorwo atĩ maũndũ nĩ marathi makarĩrĩrio anyiti itemi matarĩ involved. Ũcio nĩguo thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene tondũ ta ripoti ĩyo ĩranengerirwo mũthamaki wa bũrũri gũtirĩ mũtemi itemi ũraikarĩte hau. Ĩyo nĩ squad ĩrathondeketwo ĩrathi Mombatha Kenyita judiciary na andũ a biacara ti andũ a ũgitĩri wa barabara. Iyo turamikira very clear tondu no ngirora riboti ĩrĩa yothe ĩraneanirwo nĩ mũthamaki wa bũrũri ti maũndũ ma ũgitĩri nĩ manini mũno no maũndũ marĩa maingĩ mararagĩrĩrio nĩ ma biacara iria irenda kũigwo nĩ andũ acio marathondeka mawatho macio tondu hingo ciothe tukĩanjia kwarĩrĩria ũhoro wa barabara no nginya tutigĩrĩre stakeholders othe me handũ haha mũkĩaria ũhoro wa nduthi na mũrenda kũgĩe na ũgitĩri wa nduthi reke ũrĩa twarithagia nduthi ona nene hao makorwo hau o ta ũrĩa twaragĩrĩria ũhoro wa andũ a matatũ twaikaraga na stakeholder na matatũ makaiga mathĩna mao nĩ tũgirwo nĩ mũngĩkĩ tũgwĩka atĩa tũgaikara thĩ tũkaiguithania na ũngĩrora maũndũ marĩa mothe mokire ma matatũ na changes iria ciothe ciĩkĩkĩte ukona department iyo accident ya matatũ iria ciakoragwo cirĩ igũrũ matatũ nicio ciatũraga itongoretie no rĩu nĩ ũkuona ũhoro wa safety
ona mendekithia maya mothe na ningo mutariria hatiri undu ono mwe wa safety na maundu-ini macio mothe maundu turonire mari ma safety ni kuga kamera kamera ni totikira nacio cikirwo barabara turona kambuni ria gwikirwo no ngure kuheo mbeca cigana kamera icio igutura kundu kuriko ni tugutura tuciikaga atia tucihuthagira no maya mangi mothe ni kambuni cieho iracaririo wira na bwana Kiarie hindi ria twatura tukoretwo na mishamanio kana tugakorwo tugikorwo na micemanio ya nyitite mikana o andu aria magikoragwo ho kwariririo horo wigie mitino ya barabara ti hindi micemanio ya mbiriria ni ikitwo miaka mingi no gugakinya handu no turona ati andu 5,000 ni marakwa o mwaka ni undu wa mitino ya barabara ni kuga hatiri undu tureka kana ni ki twagirirwo ni kugarurira ndakuhe example jaga ndakwira riria kwagia micemanio no ri kwagirwo gukoragwo anyiti itemi me thini wa micemanio na uria mendekithia tukona niguo rekirwo handu hariku no ru muthiaga micemanio na ni mugwika micemanio na muiguithanie wega muno tondu maundu maya mothe urona makiaririo ni maundu twaririirie thini wa micemanio na tukaiguithania tugwikona na tukaiguithania wega thio no twarikia kuiguithania he group ingi coka igathi gaikara kuria kando undu uyu wothe makamba kunyitana biashara haha niki tungiona haha niki tungithukuma mwena wa nduthiri tu ni hatungionera bia citu koguo thina uria twinaguo ni thirikari thina uria munene twinaguo tondu andu aya mararuta biashara ici mararuta na thirikari na ingikuhe ka example kanini muno ni twaikarire na tukiguithania uria na tukihitukia tukiuga ngari nini na nduthi ciekwo inspection tondu Kenya itiekagwo ngari iria yatu igicikagwo inspection ni matatu na ngari cia gukua mirigo tukiuga ota mavururi maria maki ngari ici ni cianjirie gwikwo inspection na thirikari ikiuga mena inspection 17 koguo ri hena vata tuike public partnership andu kiumbe meke inspection icio na tukiguithania na tugithondeka ginya standard iria yathondekirwo ni bodi ya thirikari Kenya Bureau of Standard uria inspection yagirwo gukorwo ihana ni githi ikorwo na standard imwe no muthenya uria president araririe maundu turamaka akiuga arenda ngari cianjie ku inspector mweri wa mugwanja na ichi ni indo irenda guthondekwo no araiga mweri wa mugwanja arenda kuona ngari iki inspector no guthi ku inspect inspection icio ciathondekwo atia ci thini wa standard koguo warora maundu macio mothe ni ma biashara tondu ni mbeca iracario mweri wa mugwanja na ni ndiga ni muthamaki wa bururi no aria maramu advice ni maramuhenia tondu na ngikorwo ni iko inspector ithu ni tugucirugamia tondu no nginya ikinyanire tondu twina standard na standard iyo ni yathondekirwo no nginya tuthie tutigirire ati we ukiheo kiria inspection center ni kinyetie makinyaniria ni twari tukorwo na ni twarireirie ati inspection icio ciothe ni ciagirwo gukorwo na machini iria irethimaga tondu maundu mamwe ri ti maguthi kurora ngari na maitho ni kuri nyamu twitaga reflector ungiota kurora reflector na maitho uhitukie ati reflector eno ri utukuri mundu ni akuona ikuraihu ni kuri machini cia guthima ni kuri machini cia kurora tondu hari indo iria very important thini wa ngari kira gituma ngari iri inspection steady system yothe maundu mothe metagwo briki tondu icio ni indo iria ciuraga ndereva akionaga ni kuri machini cia guthima indo ici koguo tondu ni twerwo mweri wa mugwanja ri machini icio ciaingirire thini wa bururi wa Kenya na ithuĩ ni tui tondu tukoretwo wira-ini wa road safety kuma hindi ya micuki ati ni kambuni ithatu ciraheo wira uyu tondu na nikio marahotire guthi guikara na makanyita judiciary nigetha tugithie igoti-ini ri judiciary gatuika ni werare handu hariko no tukamera ona judiciary ni tukumanita tondu ni tutige kurehe biashara maundu-ini makoni safety yadu mweterere andu 5,000 makue mucoke muke na judiciary Dithemba yothe tumuone barabara na mucoke mututangathire ati mwi barabara andu 400 ni marakuire mucoke mweherie andu ayo othe 5,000 matiakuire Dithemba mambiririe January nginya Dithemba riu mureherire barabara niki angikorwo ni murenda road safety angikorwo ni murenda maundu andu matie gukua barabara twagirwo gukorwo tukimona barabara ni kuri maundu thini wa maria mothe marahitukire turaiga ni mega ta instant fines to ni tuonete tutihakanaga ni kwenda ni ukuhakana tondu ukunyitwo muthigari atinde ngari-ini yaku
ukona ta nduthi uraigua nginya muthigari ni okire anyita maranyita nduthi tari he nyamu ndiratumagirwo ni andu a nduthi ugakora maraingiria mundu wa nduthi ngari ni kia hinya no korwo ni instant fine ni ciringi 500 riki mundu ucio ni ariha na ni athi na mbere na wira wake ndangĩtikira gwika mahitia macio maita meri matatu tondu eka mahitia na ariha ki fine no ri mundu uyu wa nduthi uraikirio ngari ni ore aingirio thiini urecia ni gukinywo borithi agikinya hari ari kiria giothe ki muhuko akavorwo akarekio koguo corruption cia muthemba ucio no nginya cieherio na twaga gucieri tari andu matatu marumirire mawatho niki riria micokie ugire watho rumirirwo agicoka akira thigari ngari yothe icompliant ndekanyitwo nikio mawatho maya matuikire magwika ati na andu matatu makihota kurumirira mawatho maya no rurarehe mawatho marito muno ma mundu wa nduthi no ndurorete mundu ucio ahingie mawatho macio urorete uri uri munyitaga nigetha kuru githondeka bia na bwana Keri hindi ria turariririo horo wigie anyiti itemi tariu tukirora horo wigie kuhukia mitino ya barabara turario horo wao riria turario horo wa anyiti itemi ni mundu wothe we involved twambiririe na thirikari tondu thirikari ni ri departments ire irutaga wira wa road safety NTSA thigari KENHA kura mundu wothe we involved ucio ni munyiti itemi no mundu uri urauta biacara uri ukoragwo barabara-ini ucio niwe munyiti itemi munene muno tondu mutingithi muikare office muvange maundu boardroom mucoke maundu maya murenda matuike implemented na aria mara implement mutina ma involve mawatho macio gutiri hindi makaingirana na gutiri hindi ukaingirana na mitino no gutiri hindi gathira twenda mitino ino ethire reke tu involve andu aria involved ogo ni andu matatu tani tuikare na andu matatu thi na kiu nikio uguo niguo ithuĩ yo ni ikoragwo ibara itu ni tuikare na andu matatu thi thikiriria uria mundu ucio wa matatu arakwira akwire thina wake riu nigetha muikare mugi atiri thina wa mundu wa matatu ni barabara mwena wa barabara no ni KENHA mugwika atia mundu wa matatu akaiga atiri turathi tugakora bridge haria ati ona mundu angihitia ni kuingira rui mundu wa KENHA agatwira tugwikona mundu wa NTSA hahe na thina tondu muroka mugatunyita barabara ati ngari yakwa ndira transmit ukoya no gathio karuta ngari yo namba na mundu wa matatu ona ndamenyaga governor ekirirwo no ona ndoi transmission ici thiaga riu tugaikara thi tukorania ngari kwaga gu transmit mahitia mao mahitia macio ni ma mwene governor tukarumirira mwene governor ngari ni overlap mahitia macio ni ma mwene ngari mahitia macio ni ma dereva ni atwaro igoti-ini mwene ngari ni okianengerwo ngari yake athi wone maundu maya mothe magithi no riu tuguthondeka mawatho tukaiga ngari tika overlap no ndu murikite dereva umurikite kunyita ngari yo mirute namba nigetha kuruta ngari namba ucokerio namba ni 10,000 nigetha ngari yo ne namba ya wingi na uyu mundu wa matatu e biacara-ini ni agurire ngari ino ni arenda kuriha roni egwika atia eguthia ni ane 5,000 uhoro ucio wiki atia acokerio namba kana 10,000 koguo corruption andu aria mamenyitireire turaiga ni aria acio anyiti itemi aria magi gukorwo makirora mawatho aria magiriire acio niyo marathukia mawatho thengio muno bwana David Keri na no tugukorwo tugicokereria kuri we tondu kuri ona maundu maingi tutaririirie no kwa hinda riri reke twambe tuthie onginyagia kuri akaunti-ini ya Mombasa na guku turanyitanira na mwandiki witu wa mohoro Francis Madi na wona tucokererie na mukirore ungi wa studio kuri Harun Njoroge wa Maina. Thengio na ngatho nyingi ni ndirakunyitana njira njega ndi guku mwena wa Gicoi-ini kaunti-ini ya Mombasa na kuri turagithii na mbere na ndereti itu igi uge wa muthenya wa muthe nigetha tuturore iguru rigie mitino ya barabara na haha ndina nyiti itemi aria magikoragwo ruhonge-ini rwa kui guku Mombasa ni guka haha nigetha agitwire ritwa riake na agitwire hihi we arona niki kiratuma mitino yingiri yongerereke guku bururi-ini to turakionire riboti ikirutwo kuria andu 5,000 makiria ma 5,000 maragikuire mwaka muthiru kumana na mitino ya barabara na tukionekana hihi mawatho maya kana riendekithia riri rirutitwo ria faini cia hau kwa hau kana ni gukorwo ikigiruta wira uka ugutwira ritwa riaku ucoke ugitwire hihi we urona niki gitumite mitino ingihe Baberia na kwa bakuga maretwa makwa ni itagwo Njoroge wa Gitau na nie ndoragwo ruhonge-ini rwa kui na kiria nyonete gitumite maundu ma mitino ingihe kindu kia mbere no njuge thirikari traffic aria me barabara aria mararora kuhusiana na oro wa ngari cikane nginya ni gukuikua andu maheo mbeca nini matikaga kurikia kweheria ngari icio ingĩ no matiũcaga kumenya thutha-inĩ mitino ĩrĩa gũcoka gwĩkĩka hau gatagatĩ rĩu rĩ gĩa kerĩ ngari ici tũrathiĩ nacio rĩ nyingĩ ti nginya nĩ gũkorwo igĩkua athii
kana ukua abiria uguo no twende muno ni na thirikari ingihota gukorwo turora maundu maya kwa thiini muno nigetha tuhote gukorwo tukinyihanyihia mitino ya barabara na rĩngĩ nĩ marakorirwo makiuga atĩ nĩ megũkorwo magĩkĩra kamera gũkũ barabara-inĩ oro hamwe na faini cia hau nĩ ũrona maũndũ macio ta megũteithia kũnyihia mĩtino gũkũ bũrũri-inĩ maũndũ mau matikorwo me moru na ona nĩma icio kamera bado no ikoragwo cirĩ kuo nĩguo gĩtoko igĩteithia kũnyihanyihia mĩtino ya barabara koguo kamera ingĩhota gũtũteithia tũtangĩhota gũteithania ithuĩ kwa ithuĩ tũnyitanĩre kĩrĩa gĩtagĩrĩire barabara kĩeherio kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩgetha tũhote kũhonokia mĩoyo ya andũ aya nacio faini cia hau kwa hau faini cia hau kwa hau rĩ no mũkorwo mũgĩteithia andũ aya barabara no rĩrĩ mũrĩmahũraga faini cia hau kwa hau no kĩrĩa gĩtũmĩte mũndũ ũcio anyitwo tũnohota kũrekebisha nĩgetha kũgĩe na gũcenjia. Kwa majina naitwa Abdalla Isa Ibrahim, ni dereva wa matatu maeneo ya Mombasa. Polisi wako radhi achukue shilingi 100-200 achilie gari liende. Gari labda lina matatizo yake mona, alafu mbeleni baadaye ajali ikifanyika patalaumiwa dereva, ataambiwa ana experience ya kuendesha gari la abiria, labda vibali haviko sahihi vyake. Lakini ukija ukiangalia gari lenyewe ndio limekuwa na changamoto nyingi sana. Mimi ningesema digital life ingetusukuma mahali pazuri sana, maana ukikompare system ya kwetu Kenya na system za tuseme African system na system za huko Uingereza ni tofauti. Kenda kama Arabuni huko Dubai, hakuwezi pata traffic police barabarani rahisi hivi. Mambo ni digital cameras ziko, ambapo in case of anything ambayo imehappen kwa barabara inakuwa captured katika system, katika kamera. Thengio na ngatho nyingĩ mũno kuma gũkũ mwena wa gĩcũa-inĩ. Acio nĩ amwe anyitĩte thĩinĩ wa rũhonge rũrũ rwa ũkui, makiuga nĩ mwena ũrĩa wa gũkĩhũra faini cia hau kwa hau no ciage gũteithia mũno, magĩkiuga mathĩna maingĩ makoretwo me rũhonge-inĩ rwa abitha kana maabitha arĩa magĩkoragwo marĩ a traffic arĩa makoragwo magĩthũrima ngari ici, makiuga o maheo kanyamũ kanini makoragwo makĩrekereria ngari ici mategũcirũmĩrĩra gũkĩona kĩrĩa gĩatũma cikĩsababice kana cigĩtũme mĩtino ĩkĩhanĩke. Thengio mũno, ndirĩ na mangĩ, gũcokia mwaro na kũrĩa studio handũ-inĩ ha Inoro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Thengio mũno Mandi nĩ gũtũrehera uge wa aikari acio a gĩcũa-inĩ makĩarĩrĩria ũhoro ũcio wĩgiĩ ũgitĩri barabara-inĩ na kũhũrana na mĩtino na ngero iria ciraumania na mĩtino barabara-inĩ citũ. Bwana Gĩcĩra, thibitarĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ rĩ Kenya nĩ ithondekete wadi specific cia andũ a nduthi na tutire na thina nawe no kugeria turageria gwetha kihonia kia mathina maya niguo ugakora thibitarĩ icio ugukora mundu mucurie kuguru mundu unekete guoko angi ni undu wa kwaga gwikira helmet ni mundu ni aguthirwo mutwe riu ri tukianjiriria ni njugire riboti ino rauga atiriri tuhuthagira ciringi bilioni 49 o mwaka kurigitithia andu ti necessarily andu thitu but andu othe aria magia mitino barabara-ini irauga atiriri mbeca icio ri tucihuthagira thiini wa uhonokania emergency cases, tugacihuthira thiini wa thibitari hospitalization, thiini wa surgery maundu megie guthinja mundu ku kirunga haha na haria, na rehabilitation na long term care. Rehabilitation tageri kugeria gucokereria mundu ringi mundu raunikite kuguru gucokereria kuguru kuu kahora kahora, na riu ringi ungi wagia injury riu ni gutungatwo throughout. Hau niho turahuthira bilioni 49. Marauga atiriri ciringi ngiri 69 kana ngiri 69 tucihuthagira hari mundu umwe kurigita mundu umwe ugite nguraro itari nene na itari nini cia hau gatagati-ini. No uria wagia nguraro nene na dana kuari tuhuthagira ciringi ngiri 147 kumurigitithia. Na mundu uyu andu aya magia mitino ri mundu aikaraga thibitari gatagati-ini ga thiku 10 na thiku 24. Icio ni kuga ni thiku utakaruta wira, na riu thutha ucio ringi ni mundu ni agubatara rehabilitation. Riu ri maundu maya tukumonera kihonia na njira hana atia, especially andu a ruhonge rwa nduthi, na ni njui nduramenya uhoro ucio. Riu haro ni ri thina wa bururi uyu witu ni drama
drama nĩ nyingĩ mũno na gakara tondũ wa rĩrĩ billion 49 even if not divided by 47 counties utie billion igire kando o county umehe billion imwe nigetha uciaroketire andu matatu no ciaroketire andu boda boda training sensitization through association ya twina cio tutakiarie guku ni aturaga ekaga training andu boda boda ni aturaga ekaga training ya andu matatu ni pesa cigana ahetwo thiini wa mwaka uyu urathirire wa 2025 cia kumuteithĩrĩria weka training icio nigetha kwina Red Cross kwina aria angi mahetwo bia cigana ni thirikari nigetha matrain andu boda boda maundu ma safety nigetha tupunguze tondu wa riri onongerora muno tondu kurikana twakona makesi thiini wa bururi witu wakoraga kwina maundu ma ungumania karamu bairo iragoro ciringi 10,000 nona fige no rano kigweta haha fige no ni ukumegweta tene yahuthagirwo no the real sense fige otira huthirwo thiini wa maundu macio uguo ri kiringi ria atiriro tondu Mr. Kiarie kugite haraka kiambiriria-ini ni bururi witu kira uthukia ni ungumania onyita tondu mbeca iria ibati gutwaro handu hana nigetha ciike undu mona iroyo ni andu magikia mihuko yao na macikia mihuko yao maundu maria mabati gwikwo ta megie training cia safety makaga gwikwo tau thaici turaria uguo ri barabara ici citu thaici ri ureci ni kundu kuigana ati kurabata gukorwo gwikitwo footbridge na gutire na footbridge icio andu marakira bara hua thiini wa footbridge naona kwa tuge uhoro wa ma neti kungina ku kwa footbridge andu maticihothagirwo au ni hotore tondu wa riri footbridge ici ciekirwo reke ngwire andu ni matige ku assume ati weka kaundu mundu wothe ria kumenya ugu niki weka andu matige ku assume ona hindi ria wokire haha ri ona uthomete college ya maundu megi communication na whatever wokire ugitrain ura guko ikaragwo matia assume ati aroni okaga haria kuhota wira kila kindu riu ni mwaka bridge na mutire andu ni yake kwano matoi nginya ria yake muraka in fact ni ukora nginya mundu wa nduthi eiguru ria bridge iyo Nyogoro ama. Yes, ni ukora hawkers maigurite thiini wa footbridge iyo. Thia hasite kabana zina izite kabana zirete hawkers nginya na muhitukida nginya handu wa kuhitukira. Thirika makomaga hako. Angire ni gukomagwo nginya cukura bakoma oro kou ukayuria atiriri thirikari thutha wa kwa footbridge iyo ri. Na ucio ni iyo ngukura ni na nyamu ino muratinda mukiuga sijui murauga ate guku haneko. Wana Singapore. Singapore. Ugithiko uri bridge te yako footbridge iyo ri andu macokaga mageto magaikario thi advertisement ige ku thiini wa TV na kuria kungi nigetha mukio kindu kiu gi hakwo ri nikikihuthagirwo 1 2 3 4 o mundu akona manyu ira kindu gigi kuhuthirwo riu muthi o Kenya ri tari kida kwira nduthi ici cia thitima ciurakite ana kaitu muno na mitino uthio chuguze wike research yaku mitino no yothe yongerereka ni nduthi cia thitima tondu ona kio maheo nduthi icio nginya matirathomithio nginya matirekwatia nduthi cigathika moraga undu ucio ngi reke ngwire bururi tu turatwaragia na undu utona wari muno nginya muthuri ucio rigwa gitukiaria uhoro wa driving license urikane nduthi cio kire thiini wa bururi hindi ya former president Muigai mundu gwito Kenyatta mundu gwito Gibaki Mwai wa Gibaki na hindi yo igiuka gutiari maundu ma driving school ingithundithia maundu megie nduthi mafundithagia ngari ugu gutia na syllabus ya gufundithia maundu ma nduthi ugu anakaingi ara mambije gutwarithia nduthi hindi yo ri mambiriirie matana driving license ya A2 thigusto ameta A2 yari hindi yo yakire class ingi FG riu anakiacio tone mambiriirie andu ta 10,000 for example ri na makiambi gutwarithia nduthi ri gapu iyo kuma hindi yo tondu NTSA yauge 2040 I think 2014 2015 hau ri gapu iyo ya miaka ya ku 10 ri ni utogeragia gwiciria atiri thirikani reci horo wa gapu iyo nigetha tumenya atiriri andu acio matari na knowledge oro yothe tho matiathiete thukuru ri mangicoka atia thirikari inyihanyihio na mbeca ici gutwara thibitari ici tware training ya andu a boda boda nigetha magera driving license nigetha tunyihie mbeca cia thibitari nigetha tunyihie mbeca cia thibitari na tunyihie mitino ya bara tondu taici turaria nawe uguo Haruni ri ungirora thiini tauni registered thiini wa organization ya kwari ukoraga 90% ya raida da register material driving license mundu na driving license ya ngari no ndire na class A2 ya endorsement ya gutwarithia nduthi bara ugura maanisha atia andu acio natume guku na methirikari ni ri thirikari kira tutaithia ku make sure ati andu acio ni meguthoma thukuru ici taua NTSA ni ndithina na mwingi muno na NTSA tigari ni ta thaici tirona riu mahota kurekebisha tondu iyo ni ibati kuregulate driving school
iyo nä regulated ya driving school to nä mara register driving school mekite ta ko regulated driving school ici mundu gwito Haroni urakora driving school aya mararihia 10,000 aya 15,000 aya 5,000 thukuru icio wona irarihia guo itirathomithia na kitu guthie bara mundu ucio ararehero driving license gwake nyumba onyita uguo ri mafarani sejetie mundu gwito Haroni ndi kuri kindu gitagwo refreshment tondu farani sejetie hindi ri twatwarithagia nduthi tene nginya na gukuthika na gukugithura ire gutiari na super highway githori twameta githura roundabout riu mbuthi uyu ri ne super highway iri ati ungihitia ona wewe mwenyewe na ngari yaku uhitie exit yuhitie tu exit yemwe riu uguthie akwe kilomita 5 kana 10 nigetha uhota gucoka hau mundu andu thia konde kuhota gukorwo amenyete ugu tondu ndagithomete driving school mundu ucio eguhitia exit eci kuhura U-turn okay hati nigetha farere eguthiaga okay hata ni nyonete gicicio nyingi muno mundu andu thia na customer role mokamwira atiriri ti hau guthiara na guko o hindi wa mwira ogurire athi kurugama nayo ngari ye thutha wake ugu atiriri uhoro-ini wegi statistic ino rekwo ri ni hikwo mbeca ni cokaniririo ciike maundu ma training cithomithia na kemagena driving license ona driving license nayo NTSA maregulate inyihanyihio nigetha andu itu ma afford kugira driving license. Very good, thank you bwana Soba. He kaundu kwaragiriria hindi ria bwana Kiarie kwaragia kegemaine na inspection cia ngari Tena na gwaro ni ri orwa inspection cia ngari ri thaici ni thirikari ireka ngari inspection no ria njui ni thirikari ibati kuruta that is responsibility ya government no NTSA ni ekoragwo in charge mwena wigi inspection na marua ciothe na kio kindu ni sawa ni mokire magitunengera system turamabukira kila kindu ona TLB tukataga office na wira witu ukihutha by the way marenda gutucokia kwa inspection ri marenda ningi gutuneana riu kuri andu kiombe riu ningi riu tuina meriu fiu thaici inspection guthie gwa thirikari ni 1,000 wekaga booking haria ugathie rikoni it is 1,000 riu ne andu ni maikarathi ni andu maraikarira riu moke riu kunyitithia president riu kunyitithia riu president handball tondu ni biashara marenda kuruta na ithui na maroro gwa inspection manginengerwo kengwire yaro andu mekite mathabu ni mageka toto no president aramenya andu me mathabu-ini andu me wira na ni uru muno andu makira magatwikira mathabu is one unfortunate jorie mundu private thirikari ndaigure kiuga ni renda vainda hau no inspection tukuri hangirie mwe macoke mwe vainda hau kogwo yahota guthii riu ningire ciambata ru inspection ni yambata na mundu ni mundu kiombe ahitukitwe ni thirikari kogwo mbeca iria gwikira iyo niyo tukumunengera no tokorwo hi ni mubango wa thirikari hi kwenda gutwara inspection centers kuria nginyagia matura-ini ni kurira responsibility thirikari gutire handu itari na migunda bururi wa Kenya ni yake kiria inspection icio kou nginya migunda-ini kuru marenda tuthie ni ma invest tumarihage tukuru twi moko-ini ma thirikari twi moko-ini ma thirikari twi save gukira twi moko-ini ma andu kiombe ici ni ngavana irokire Haroni muthenya ungi aha thaici ngavana niyo ina goro kuri new ngavana ni ngiricho gutire marwa ya thirikari ikinyetie 6,000 ona ngeruta 2,000 gutwika ni cianga ni cia credit ciatigara 4,000 gutire marwa ya thirikari ikinyetie 4,000 kugu mundu uyu kiombe arare gukira thirikari aya marithio matumirie biashara-ini na matwikaragira thi makabara matikoragwo na matatu icio matikoragwo na ngari icio riu uyu ni biashara twinayo au no kinya twaiguithanie akone inspection ni data somba data sako ni njirwo ndinjaka kamugunda handu njake ni cia kwa ngatwara ku kire kiothe kireko njithi njake ku mundu ngienda guka noke no ngari cia kwa mbere no mundu agaikare thia cibangire hau ni inyu mutingitikira itua ria report ino ati inspection ci kuoni andu kiombe ndi akwira andu me wira kata andu maikarite thi magathondeka mbia makona mbeca ndakwira mekite toto tiga riu kwanjirira wira acio mambagiria na toto matananjirira wira ni wajoka nwanyita riu hau ni ndiri hau na ni nguria tongoria matatu haria othe mari turugame riu hau akoni station icio no twake kira kirendekana no tuhote gwikira tutikirithio uguo kogwo ri ciathi haria vetting ri tondu tukwiyuria ri riu kuria undutite kiondo kiritu ucio no kwitukiria unjire ni ndina ngari igana ria niki gituma nyimu gwika ngari inspection na no hote ndina cio barabara na inspection system ine NTSA they can prove aria mari thaici marole system yakwa iko fully compliant
no ne muone kurora ngari inspection au cio ndongine ma brother au no kinya twaiguithania hau uguo kuria twatwarwo biashara-ini na biashara yo ndiruteka ni nditu iyo njira ni ya muthiururuko ni ndaihu ndikinyia yes Mr. Harori ndenda twambe tuthie Nyeri tuigue uge wa aikari a Nyeri nigetha tucoke tuheo mwerekera uria tugucoka turumirire nike bona gicira nitugucokereria twagia kamweke twaranirie nawe no kwa ihinda riri reke twaranirie na Theuri wa Mbogo agiturehera uge wa aikari a kaunti iyo ya Nyeri. Thengi muno na urakinya mukirega kuma mucini wa Karati na muthenya umuthi tukimurika horo wigie mitino ya barabara na makinya maria thirikari ikoretwo ikienda matashuki nigetha gutigirira ati mitino ino ikoragwo ikihanika oro mwaka na gutigirira kana gucungiriria andu makiria ya ngiri 4 kana ngiri 5 makorwo magiteme yao ni yakorwo igithira na muthenya umuthi kongeneria na muikariri giti wa sako ya ukui wa muingi ya 20k thini wa kaunti ya Nyeri agiture hi makinya maria thirikari iroka namo ni mona hi magukorwo magiciara matunda thengi muno guko eno ni tabarira ya uge waku makinya maria thirikari iroka namo magutigirira ni mitino ya barabara ni yakorwo ikinyiha no atamakorwo magiciara matunda ni wega hamarito makwa njitagwo Ifrim Kalimi wa Macharia. I'm currently chairman 2NK Sacco na kuringana na uria kuhana kana kuringana na thirikari ikinya riu iroya ria cameras, I think it is the best way to go. Gitumi ni njireo gutire mundu riuga ati ni muthigari wanyita niki kianyita wanyitwo ni kamera kugo mahitia maku mothe ni maroneka. Na the best thing ni ati riria wanyitwo ni kamera nduri hota kuga ni muthigari wanyonera kaniki koguo ni according to me ni ndirona ikinya riu riega riri gututeithia tondu especially ginya mwene ngari twina problem nene muno thini wa insurances. Riria ngari eka mutino ni undu wa ringi carelessness ya dereva ni turakorwo na mathina maingi muno tondu ngari rataho we mwene ngari ni uratigirwo mathina macio koguo korwo thirikari no ihote gukap ndeto icio ciothe cia gutuika kamera ni ciekirwo everywhere ati mutino ukioneka ni urahota ku direct ni ngania ni una ugwikite ngari niyo ni dereva uma careless direciria ni hingo tungikorwo tugiteithika muno ithuĩ ta SACCOS ithuĩ tene ngari na tukorwo ona members ni turamateithia ona public of Kenya ni turamateithia tondu riria mundu umwe akua gukorwo kwina hathara nene muno tondu niwe breadwinner muci gwake niwe ukuite family na ni akuite aciari ringi na ringi koguo ni tukorwo tukirus handu hanene muno tareu last year turoragire andu kindu 5009 which is ni mahitia manene muno tondu tungithie micio ni tugukora kwina problem nyingi muno ihalicite thiini wa muci ucio kuri mundu rari na ciana kuri mundu rari na ki ona dereva we mwenyewe dereva riria twaruci dereva omwe ni tukoragwo tutete handu hanene muno na tikuga no dereva wa matatu uhitagia for example ugirwa tariu rori cinene ni ciuragite andu aingi muno ngari ni rugamite barabara ya rugama barabara ona ndire muria ona thigari tiratindanira for example na nie njiraga kwira base commander wa Sagana haria hetagwo ria ndira ngorete rori rugamite hau thaa 10 cia utuku no nie kire jukumu njega muno tondu atikire action very quickly na ngari yo ikieherio hau one ngira rugamite haha kagoco wi muikuruko-ini haria kona-ini ukona ni kindu very risky na andu mangitikira tunyitanire uguo public na thirikari tondu uyu tuwira mundu umwe road safety ndikoretwo iri ya mundu umwe tariu ni ngoretwo ndi kwa NTSA na ngakorwo ndi chairman wa road safety na road safety ni kindu kirabatara gukorwo tukinyitanira ithuothe either for the NTSA magoti otoguo raiguire thirikari yoiga niro tungituhota guteithia ona public yenyewe ikamenyaga atiri mundu ucio ndarathi wega let us raise the alarm tika gwitikira gukuo ni ngari ya matatu ndereva twaragio uria kwenda no na endura speak up nigetha andu othe maigue koguo ni bahati nene muno thirikari ingi ikinya riu nayo ikinya riu na njira yagirire ni tuguteithika na njira gwifiyo kuri na horo wigie faini ate mu driver anjikana akiuna watho akahorwo faini hau me am a driver na ndi twaragira ngari na no njuge ndingimenya umuthi unguthie hurwo faini na ndire na mbeca njikio njera ri ni ngukorwo ngirora muno kana ngimenyerera muno uria kurathie na koguo ni ona no njuge atiri it is better handu ha gutura tuthia magoti-ini reke driver hurwo fine no hamenyererwo atiri nao ndigatuike open up ringi ya gukorwo nacio thigari cio na haukirira tondu riri tariu no njirwo fine 5,000
no nake muthiri akinjira rehe ngiri igiri chiro tunine koguo korwo ithuothe ta Kenyans no tuoyo ndu uyu ukuringana guo president arauga we be serious no ria tureka na twitikire either ni muthigari either no haria hothe mundu ari tugerie kunina corruption ona barabara no ciagire ona ikuo na ithire na koguo everybody should be happy about that koguo ni ndingiuga ni thengio muno na ni ngatho nyingi ni undu oguo mweka na muthie mukigeragia ku interview guo ta ene giti amatatu ni twagirire ukona jukumu ya kumenyera our drivers ni ireka uria kwagirire. Thank you. Thengi muno no akĩiguire kuma kũrĩ mũikarĩri gĩtĩ wa sako ya 20K akiuga atĩ matho marĩa kana maũndũ marĩa thirikari yakorwo ĩkĩendekithia harĩ gũtigĩrĩra nĩ yakorwo ĩkĩnyihia mĩtino ya barabara-inĩ nĩ magũkorwo magĩcĩra matunda na kuma gũ kaunti ya Nyĩrĩ ngĩcokia Moro studio ngĩtwo Thĩũri wa Mbogo. Thengio muno Thĩũri wa Mbogo nĩ gũtũrehera uge ũcio wa mũnyiti itemi ũcio thĩinĩ wa rũhonge rwa ũkui kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na gũkinyĩria hau tũkinyĩte tũkwamba tũhũmũke o hanini tu tũcokererie na Gathoni na marĩ na mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa kũmũrĩka maũndũ mangĩ megiĩ ũmenyereri barabara-inĩ. Rĩtwa rĩa mũthuri ũcio nĩ rĩa Njũra. Tũgathiĩ haya. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. We mwega, jitago Joyce Wanjiku wa Kinuthia kuma Murang'a Sabasaba. Nĩndatũraga ndĩriragĩria kũgũra buroti na tondũ mbeca iria ndarĩ nacio citiiganaga rĩ ngĩkomba icio ingĩ cigane cia kũgũra mũgũnda ũrĩa ndendaga. Nĩndethaga kambuni njĩhokeku ingĩgũra mũgũnda tondũ guoya wakwa mũnene ma warĩ ndigate mbeca ciakwa. Nĩndoire ikinya ngĩũka gũkũ gwa Top Care makĩndarĩria mĩtaratara ya kũgũra mũgũnda ngĩgũra makĩne title deed ĩno na rĩu nĩ gwaka ndĩraka. Twina mũgũnda turakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395. Tuhurire thimo o riu 0708 000 999. Top Care ni muciĩ waku mwehokeku wa uigithia. Ndaikarĩra gĩtĩ ta gĩkĩ ũkamenya ndinoka ithako ni ndereva na to ndereva yaku ni ndereva yaku ndene ndereva ya mũgithi mwana ngatigwo ngĩongithia wona ngĩcuha tũtinoka gũcuha nĩo mũthenya wa Friday kwambĩrĩria thaa 4:30 cia ũtukũ kinyagia kĩndũ gĩgwĩtwo harĩa ũguo gacũmbĩrĩ gakũrehera mũgithi proper nĩo mũthenya wa Friday kwambĩrĩria thaa 4:30 cia ũtukũ tũgagũtwara nginya gacũmbĩrĩ ka Mwago. Niĩ Joy wa Macharia na niĩ DJ Mark George Msafiri na ni mwingine wewe tigecemanie nĩtũgĩe karĩko wawa ndigwĩtaga baby yakwa. Nĩ ngatho mwĩroreri nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku. Nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩgiĩ ũmenyereri barabara-inĩ na itemi rĩa anyiti itemi harĩ gũkinyanĩria mendekithia marĩa makorwo makĩrutwo nĩ riboti itiganĩte. Na mũkĩra ũyũ ũngĩ wa studio tũrĩona David Kĩarie uyu ni chairman wa Road Safety Association na nitugukorwo tugĩũka kũrĩ we bwana Kĩarie no kwa ihinda rĩrĩ reke twambe tũcoke o kũrĩa mwena wa Karen kũrĩa mwandĩki mũkaru wa waki wa nyũmba Hinga nĩ hĩndĩ araria tũkorwo tũgĩthikĩrĩria. Uhuru Kenyatta na huyu chairman, the only memories I have of him is of him having a lot of issues with the President Kenyatta na amepiga kelele huko sana. Sasa ukinikia huyu chairman akaambia tulia, and we started the journey, and you all know because you are Kenyans it was a very difficult journey. You know, not many people will have withstood the fire that came with the housing bill, now the Housing Act. But there was
I'll just give you two attributes of our chairman that made that journey quite easy. One, he had actually a very interesting sense of humor. I remember, you all know that I used to battle with weight. And chairman will tell the committee members, kama hinga haja kufanyia kitu, kama jaleta project kwako, or, you know, the best way to punish him, tumpeleke kwa site. Tumfanye atembee kidogo sweat. In the committee sometimes alikuwa nasema nipewe chai moto when he sees I'm sweating. But one day when we were in Kwale in 2024 for Mashujaa Day, I wore a pink shirt. Na nilikuwa nimesweat sana mpaka the whole chest ilikuwa na jasho. And Kenyans, you know, kwa mtandao are very unforgiving. So picha yangu ilipigwa na ikatembea. Mimi nilikuwa nishatoka mtandao saa hiyo juu ya kulimwa. So chairman alinitumia picha. Akanitumia picha ya mtu ameweka picha yangu na jamaa mwingine anaitwa Gaidho. Na ule mtu alikuwa amepost, alikuwa amesema mimi ni twin brother ya Gaidho. Sasa na mnajua Gaidho, na sitasema sana. Sasa the funny part was Gaidho alikuwa amedeny, akasema mimi siwezi kuwa twin brother ya huyu jamaa. So chairman saw some sense of humor. There are days where he will call me TD Jakes. Namuuliza chairman, kwa nini unaniita TD Jakes? Anasema wewe ni TD Jakes kwa sababu you have a lot of passion, lakini una sweat kama yeye. He found a way of just creating a lot of humor. But wisdom. So I didn't even know that the late Ngeno was a lawyer. But the attention that he paid, he read that bill to the T. But one day, when we were implementing the project, something happened. When we did the markets that we're doing over 400 markets in this country. The way we procured the markets, we procured them in like 3 of them to reduce the number of contracts. Unfortunately, the markets for Bomet and for Kericho went to one very lazy contractor. Now, when you have a cluster of 3 markets in one county and you have a lazy contractor, you have a big problem because it is not just one project which is problematic, it is 3. Mweroreri kune kuria kanitha-ini wa AGC mwena wa Karen kuria atongoria matiganite marathie na mbere na gucakaya andu 6 aria marakwirire mutino-ini wa ndege. Tukwirire no tugwithie na mbere tugicokaga ku nigetha tugagithikiriria imwe cia ndumiriri iria atongoria ndumwe na andu a nyumba na arata marathie na mbere na kurekereria. No tugicokereria guku studio bwana David Kiari ne tugire uhoro wigi andu gutwarithia ngari kana na nduthi matari na marwa ni undu umuracangira muno mitino ino ya barabara, na he hindi mwiriga kwendekithia ati andu aria maheirwo license hinda-ini ria miaka 6 mihituku makorwo magithurimwo weru tondu nyingi ciaheanirwo na njira itari nginyaniru. Hihi niki kiumuonete nigetha mukorwo mukiendekithia undu ucio? Gwicio na tukirikia kwaria uhoro ucio, report ni yacokire ikiuma na uhoro wa ma ni ati license mundu ararihaga 6,000 igatwarwo nyumba atathiete nginya cukuru. Ucio niguo uhoro wa ma, na nikio kuona mitino mingi tondu ithuĩ turumagirira o mutino uria wekeka. Mitino mingi iri irekekire last year urakora iranyita anake aitu aingi, andu aya nini ni aingi makuite, nio makoretwo me involved na mitino ino. Andu aria moete license cia kuma miaka 6 ucoka nginya ihinda riri tondu mundu ucio ni license atwarirwo nyumba. License kunengerwo license
na nikio ungirora license ito ya mbere tutanareherwo ino yetirwo smart yari ndune utuni ucio wa manishaga nyamu ino wa neo ni umenyerere tondu no ikorwo igikuo within wa na gari tikamitino nduthi etika tino ni aria maracitwarithia to nyamu ino uri ukwenda kumitwara nitwo makiria na ngetha tukunyia ni tukanyia ya be ora matwaraga cio makorwo matrainitwo wega makamenya mabarabara na magatrainwo kuhanda ngari icio ngari gwika mutino ni hinya muno ina dereva mwe ono ndungikika ona ingihura kuguru driver experience ni oyo uri gwikana nayo ni hakiri ciake ni mwiraga oro rimwe ndegutengerera breki tondu ngari ni aina kama mwena umwe koguo ri no mundu agatrainwo mundu ucio ni wa mundu wage kana urage mundu yakuma ikinatu ni undu wa kiundu yake machokio igicukuru na togiga uria wanengerirwo genuine ri mathi refresher ni kumenyeka uri utaramenya undu ri acokio ri igicukuru na tore mane yanite mbeca ciao ri na thirikari ina mbia ri ithuĩ tuigaga thirikari marĩhĩre tondu ni mahaki marutaga wira na andu ni maririe mbeca icio no tutingeri uhoro wa mitino ya barabara tutariririe uhoro wa training ya andu aria maratwara ngari icio na nikio rĩu tukiaria uhoro wa ubuthu wa macukuru maria matrainaga andu aria macoka gutuika matereva na nikio rĩu tukire thina ni tukimera akiuga atiriri license na mararehe magatheti-inĩ ni rathire in the public na wagwita uhoro wa smart driving license yambiririe 2015 na yambiririe na vengi ya NCBK na Pesa Print as a company niyo maprintaga smart driving license. Auditor General arakorwo tuheri voti araiga smart driving license ni marihire 4 million cikorwo cigiprinto no ikia printiro mbeca ciikirirwo muhuko handu hatukorwo tukirumirira smart driving license yere yari tumenye ni Kenya zigana maheirwo ri riu ningi irarehirwo ada PPP iraheo veg NCBK ireherio iraheo veg ya KCB na the same company ya Pesa Print ucio ni ukora na gutua Kenya irimu ona mutitwirite atiriri neretwo smart driving license ona matingira gicenjirie ritwa makimite AI driving license at least tondu AI ni yo ikiri mbere wacokio ritwa riria a Kenya meritwo thutha wa miaka 2 o mu Kenya ni gukorwo na smart driving license ithuĩ nĩ ithuĩ twendekithĩtie na twari na bata mũno smart driving license ene yano nigetha guthondekwo mitandao ati driver atwarwo igoti-inĩ kiria thitangirwo nigikuhota gwikirwo ati muthigari ungiona ngĩuka kunyite ni akamenya driver wa thitangitwo maita maigana we ungienda kwandika driver ni ukorora report ya driver no gakorwo winayo umuthi uyu nyamu yothe ni maramiuragire Martha Koome arahuthirwo arerwo thiu thondeke nyamu ino nikio aretitwo State House nikio onire nyoni ikirehe thina thĩinĩ wa State House tondu mibango ĩrĩa yothe irari kou ni mibango itari miega na ni turenda kumera atiriri ithuĩ ta road safety tutirarega thondekai mbia no ikai maundu maria mangituma a Kenya matige gukua no ngorora atwira ni ukuheana smart driving license iri na nduri uramba gutwira atiriri muthuri urani yo smart license iri ni wambite guthondeka cukuru nigetha ambia thome nigetha acoke anegerwo smart driving license ino koguo timitino ireherio na nikio njugire kuma kiambiriria ni biashara ni ithuĩ tutikoragwo siasa-inĩ na tutiendaga maundu ma siasa ona hanini no wira witu ni wa barabara na mitino koguo tutingĩtĩkĩra andu aya makorwo marathondekaga andu 5,000 makue nigetha marikia gukua moke matuthondekere biashara nigetha Kenya othe makorwo metikirite andu 5,000 ni marakuire koguo riu biashara ino ongorwo ni smart driving license reke tuneane kuma 2015 kwina contract na ne aneanirwo nderi na ritwa ringi woka nyamu icio rĩu tukiuga inspection na nĩngwenda gũ correct kindu ndaigua muthuri uria oria aiga ngari cia matatu nicio itathiaga inspection I want to correct that tondu nie ucio niguo wira wakwa gutiri ngari ya matatu ingikorwo ibarabara itathiete inspection
ona ndingihota tondu ruti imwe gukoragwo na thigari makiria ma raini ikoragwo iraini ruti imwe na ngari wethi agekirũgamagio na gutiri handu ngari ya matatu itarũgamagio tondu nimenyekaga mundu uri na mbeca thi ni twarutite report na menayo koguo makiuga horo wa ngari cia matatu we gave the report na tukionania na turameka a very good example na Dithemba riria mwaimirire varavara tukiuga multi agency twigukorwo twi thiini na twathi tukimonia twari varavara na NTSA na thigari anti corruption acio othe twari varavara na ndari nao tukimonia ngari ici mureta rori citithiaga inspection na itikinyaga inspection mundu etagio 6,000 na tutanaria ndeto iyo ni ndukite o haha na ngaheana figa last year ati ngari 1,000 na 200 citiathiete inspection ngimwira na icio ni rori ngiuga mekwo mathavu ma 3,000 yokaga 7.2 billion nicio mbeca irari yo NTSA na igacoka ikare yo haria ministry githi kinya EACC na ngimahe mathavu na ngimonia ngari itathiete inspection na ni 3,000 EACC gutire wira rutaga ungienda wone EACC ikiruta wira ta mahurire thimu umere he muthigari varavara fulani urarogota ciringi 50 makoragwo matengerete no amera mbeca iria nyingi irarirwo haha matingithie no mathire tondu ni big fish mbeca ikarutwo nikio ndakwira corruption na ni tukuhoya muthamaki wa bururi uyu kuma ririo ire thirikari no andu aria makuite ni aingĩ gukira aria manakua thirikari ni icio ingĩ ni agirirwo kwiyuria niki tondu andu aria enao matirecirio horo wa road safety marecirio horo wa deals maundu maya mothe araririe state house ni ma deal ithuĩ tũtingĩenda handũ tũgũcokanĩria na mũthamaki wa bũrũri no nĩ tũraiga atĩrĩrĩ contract ta ya driving license rĩ tũtikũmĩtĩkĩria nĩtũgũthiĩ igoti-inĩ na nĩtũrera Martha Koome onawe wathakaga tũgũingĩria hau tondũ bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ watho gũtigũkorwo nĩ kwaheanirwo contract Akenya othe nĩ mbeca ciao nĩ cianeanirwo nĩgetha andũ aya maheo license na matiaheirwo na kĩndũ kĩngĩ nĩo maratwĩrire atĩ mbeca iria thirikari irahũthĩra mathibitarĩ kũrigita andũ na tuina andu thaici makomete mathibitari family ireka harambe nigetha andu acio marutwo mathibitari mbeca ici ithiete thengio muno bwana Kiarireke twambe tuthikiririe uge wa muikari wa Kuria county ya Murang'a tunyitanire na Joseph Wachira ni tugucokereria tuthie na mbere na Dereti Wachira Nĩ ngatho ngakwamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria ĩmwe kwa ĩmwe kuma mũciĩ wa Maragwa na ndĩrenda kũnyitanĩra na ikari njigwe o president hamwe na rũhonge rwa ũcirithania maranyitanĩra nĩguo kũgeria kũnyihanyihia mĩtino ya bara na oho kuongerera igoti we mawoni maku nĩ marĩkũ wambĩtie na marĩtwa hihi hamarĩtwa njĩtagwo Mwaura Elijah na thĩinĩ wa uhoro cio wegie kunyihanyihia mitino ya barabara na maundu macio president arageria gwika no ikinya riega no mostly thaici tuge maundu ni maigirite digital na thĩinĩ wa digital era ri it is prosper etagwo atia mutindirikanie ogueretwo ni ũru muno gukoragwo atiriri thigari cirio bara na riria me bara ri hatiri undu ungi mekaga kwaria ma mundu ucio hau ni undu wa guthukuma na magithukuma ni maheana ihoto ciao tondu marauga ni mahinyiriirio riu ithuĩ tukona atiriri angikorwo ni marahota ku automate system imwe na imwe ri haria Kenya tukinyite we are well and able ku automate system ciothe cia mabarabara Itwa makwa ni Brian Mashalia wani ucio wa barabara wa mbere uguo president ararehe ikinya riu ria kunyihanyihia mitino ya barabara wa mbere nie nguga matereba matire na uigerereki barabara-inĩ tondu ona mena carelessness tondu marathi makanyua magathi makatwarithia ngari hau woni wakwa ingiuga atiriri ikinya riu ria president ni ari uritithia wira ndikiririe na maitu we ni urona uhoro uyu to kuongerera igoti riria thirikari yunganagia na wakirire nyihanyihie mitino amaretwa Nesta Kamau nie ngiona na woni wakwa thiini wa mawoni macio ma woro wa mitino ya barabara undu wa mbere gutire mitino ekunyiha ati tondu ni warehe igoti bara undu wa mbere thaici ona tariu ungiuma haha uthiete na Nairobi
kana uthie Murang'a nona haria njira ya guthie na guku gwetagwo atia roko twendi ukora thigari ha oguo muthigari agikaguo koguo ri ka 50 ke haha ona ndanarona ngari ya maitie mara mena ngari ro kana nĩ njiũru kana ĩkĩrĩtie kana ĩna thĩna we ayo 50 nĩ imeria rĩu ngenda kuga atĩrĩrĩ tondũ ũici ũrĩa wĩ Kenya nĩ mũingĩ mũno ũndũ wa mbere ũici wa mbe ũnyihe tondũ na kono ũici nĩ ũnyihe Kenya ĩna mbia nyingĩ mũno na tũtingĩrĩ hau tũrĩ no matige kuga atĩ ũhoro wa magoti mathĩna nĩ maingĩ mũno to magoti matheri kana barabara icio maraiga ũndũ ũcio ũngĩ barabara nĩ ithondekwo barabara ciakwo wega ta rĩu nĩ wokĩra harĩa ĩrĩa ti bara nĩ bara nĩndũ atumaga maria-inĩ yaku ũmbũro maitho barabara nĩ ithondekwo cikorwo ciĩ njega nĩgetha rĩrĩ matige kuga kũretwo Singapore kana kũretwo atĩa rĩu rĩ gũkũ rĩ nĩ tũthondekwo na ithuĩ tuikare Singapore ya gwitũ tutige gũtira tũkĩrwo Singapore icio tondũ ti ithuothe tũngĩhota gũthiĩ na ndege nĩ ngatho na nĩ uge wa ikari kuma gũkũ Maragwa ngĩgũcokeria mwaro mwena wa studio niĩ njĩtagwo Joseph Wachira. Thengio mũno Joseph Wachira kuma kũu mwena wa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a na nĩ twakĩigua woni wa aikari kũu tũgakĩhoka mĩtaratara mĩega nĩ kũrũmĩrĩrwo kwa ihinda rĩrĩ mwĩroreri reke ngũtware mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio tũnyitanĩre na Harun. Thengio mũno Gathoni nĩ gũtũtereba wega anga ũmũthĩ kwĩna heho anga ĩrahĩtania maũndũ ndiĩka nĩ tũgũthiĩ hau roko twendi kũu Wachira agweta ũhoro wakuo nĩgetha tũkĩmenye ũrĩa maũndũ maikaire tuone kana nĩ tũkũhota kũhũrana na mĩtino ya barabara kana hihi nĩ ithabu rĩkĩkĩte rĩkarĩka ta ũrĩa Bwana Evans atwĩrire. Bwana Gĩchĩra tũtanathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ he kaũndũ kugaga na kangĩ ningĩ kegemaine na Smart DL. Areke ngwĩre mũndũ gwĩtwo Harun cira wa mbũri-rĩ jaji agĩgatuĩka mũrũthi prosecutor atuĩke ngarĩ na magistrate nake atuĩke hiti mbũri ndĩkona kĩhoto rĩu ũcio igua wa smart driving license icio-rĩ mũndũ ũra apply ũmũthĩ njerũ mũndũ wakwa wa boda boda ndangĩ apply process iyo ĩrĩke atarĩhĩte ciringi 350 cia smart driving license. PCV kaure kanyamu kau ka plate kaure blank plant kakadi kaure kende gĩciringi 10 in fact ni 5 shillings na wholesale no ndarigwo atĩrĩrĩ yauma kanyamu kau ka PVC kau magũra ciringi 10 makendia ciringi 3 na 50 to nĩkĩ mageka nĩ tondũ 3 na 50 nĩ tondũ wa rĩrĩ na nĩ ũkorora wone ta rĩu thirikari mbeca ĩrĩa yahũthĩra tondũ na ndĩronire our president William Ruto kĩhinda gĩkĩ oya thirikari nĩ ahotaga gwaka manyũmba maingĩ mũno maretwo affordable housing ũguo thirikari ĩngiuga nĩ gwaka NTS ta rĩu NTS ĩno haha-rĩ nĩ nyũmba ya gũkombora ĩrĩhagwo nĩ mũingĩ ĩno ya Likoni ona kũrĩa unareke tuge na kũrĩa ararĩ mbere NTS nĩ ithuĩ tũrarĩhaga mũingĩ rent na ona kũrĩa no rent irarĩha ti nyũmba ya thirikari no nyita rĩu warokorwo ũhoro wa smart driving license ĩno-rĩ kandi ĩno ĩrathondekwo nĩ pesa print rĩ yathondekwo nĩ pesa print nĩkĩ nĩgetha ikinye 350 nĩgetha mũtongoria mwenzangu augire andũ me wĩra rĩu rĩ ũkonaga mũndũ wa boda boda nĩgetha tarĩro mbeca cia NTSA peke yake ũtatarĩ cia thukuru nĩ makĩria 5,000 utarĩte smart ucoke wĩkĩre PDL ucoke wĩkĩre waiting ucoke wĩkĩre exam ciroka 5,000 na magana ucoke unake thukuru rĩ NTSA nĩ aremirwo kũregirĩtie thukuru ici nanyita ta bengi kũheregirĩtĩtwo ũhoro wĩgiĩ interest nĩ CBK makero matingĩkĩria hana kũheana loan interest nanyita no mũheane thĩ no mũtingĩana makĩria handũ harĩkũ NTSA nĩ mahotete kũregirĩtie thukuru ici nĩgetha tũkamenyaga atĩrĩrĩ NTSA nĩ magĩtũhũra kĩrakaĩ na smart driving license na pesa print nĩ moya 350 nayo process ile kine wa 2,000 na 100 cio ga 5,000 na 100 nayo driving school ĩgirĩte to mekĩrage mbeca cigana nĩgetha rider ka afford angĩmararia 14,000 to nĩ mekĩra ciao igũrũ rĩa iria cia NTSA rĩu gakoraga atĩrĩrĩ andũ a boda boda to yakugĩte arĩa gabere rĩ
matingihota gwikinyeria ni hari undu kuritie haria kiambirini uringira roundabout ati boda kwaga gukorwo makiruga mathiini wa roundabout ndirigana uri kirio kiu haru gutia muthigari kana gutia muthigari roundabout kirio kiu ndiriganirwo na ekenjugi atiriri ngicokia horo wa kiuria kiu ri ni ati mundu wa boda kuma haria kiambiriria ni mundu wendete gutia mawatho make muno mabara muno but riu urakora thaici tari uri ukuona kisanga kirere kiarwa kabete na niturera munene wa thigari achunguza kisanga kiu kiarwa kabete na ihenya wiki ino tathirite ona tutakite wiki ino wengi tutanarahuka twambire ithugitie kihoto gitu tondu mundu wa boda ndagituika kunyitwa karete kwa abduct mundu ucio okire ngari ya probox ina namba cia private na thigari sina civilian ikiabduct mwanake ucio wa boda ikimwikia ngari-ini na igitiga boda yake bara acokire guthi kubukwo Kavete police station atenda na driving license niyo ndecirie ukibuko ni ekubuko rege criminal kana sabab tondu ucio timubunyitira wa mundu tena driving license uguru ugakoraga atiriri maundu maria marekwo ri ni maundu nake mutongoria wa bũrũri abati kuangazia andu aya muno aria mareka maundu aria maramurutira wira guku thi tondu riu akorwo ta driving license icio smart icio nginya uhoro wa regulation ya maundu ma insurance tari riu ukora bara boda mefara na metiketie insurance ni ya borithi ni akorwo ni borithi akegurie tau magoti macio maratwarwo bara tondu gwatuika magoti ni megugitwarwo bara otogu igua atongoria zangu makiuga iyo ni cash cow iyo ni bia thararu ya mbiriria nwanyita tondu ariri ongikorwo tha ici mundu wa boda anyita utonda na driving license agatwarwo igoti-ini akahurwo faini agacoka police station akaheo nduthi owe akaheo nduthi agatwarithia ningi agathie bara owe mundu anyitio tonda na driving license na ndana kio license ona ndarathoyo mwerekera we anyitio tonda na driving license agatwarwo police station agaikio cero rucini agatwarwo igoti-ini akahurwo faini ya 20 agacoka police station na receipt ya igoti-ini ya fine agathia akaheo nduthi agatwarithia agacoka gukua andu niki thirikari ateithia mwanake ucio gutikirira muteithia thank you bwana Gicira ni turenda guthii ihumu karia gutemerwo matemo ma mohoro amare megukorwo magigukinyira wona ciehanda thaa 7 mohoro-ini maitu ma Inoro Miaraho no mbere ya tukinyite hau twambe twaranirie na Evans Evans ni murona ta ruhonge rwa igoti ni twi ruhonge rwa igoti ruri thiini wa NCAJ no hindi ria ruhonge rwa igoti rwatuika niruo ningi ruoka kunyita itemi thiini wa guthondeka mawatho ri mungikagia na makaya megemaine na mamwe ma mawatho maya me haha ri ni murona ta mukaga gwa kurira tondu kaingi tungikiigua mawatho mathondekagwo ni bunge magakinyanirio ni borithi wona muthigari ni ya kuhitiria kana ni mutinaiguana ri mugatwarana igoti-ini kiwatho maundu mothe mabatie kurikirira igoti-ini haha naho igoti riingirira thiini wa guthondeka mawatho ma barabara ri ni urona hau naho ta he kurehe kihingica thiini wa murutire wa wira wa ruhonge rwa ukui ni kiuria kiega brother no ke ngwire ngwiririe andu me wira judiciary ni aingira ri wira-ini ngurie kiuria niki magira barabara kiu ni kiuria bate kwambe kwiyuria niki kiagirwo barabara kiu gitakinyeta igoti-ini ndiraiguire kome athoma masira maria mathiete igoti-ini ma traffic ma obstruction ma urevi ma boda aya no au mari office na ni ureirwo masira macio mothe ni thigari wagira ki wi jaji wanyitwo muthi masira marucio mabukagwo muthi hwaini kwoguo jaji agithie igoti-ini rucio masira me igoti-ini no kuingira thiini wa mtandao kumathoma akihuraga faini riu ri no au mari igoti-ini tondu wamenya mbeca ri gutire wathie barabara gucigira tondu ri kuria mari gutire mbia nikio ndagwira andu mewira marahitithia mutongoria wa bururi o muthenya gugukia mabanga marora gutire mbia makamugarurania mathira makimugarura na maragwa for their own good ndakwira masira maratuthomeire me thiini wa bururi gutire utarathoma na ni marathie igoti-ini andu marathie tango o muthenya kiuria niki magira igoti-ini kanguria my brother ungiandikirwo karatathi umuthi uya guthi kuingira ithatu na getha tukena maundu macio aria mari utongoria-ini
moke na maundu macio woke getha akwo fine 10,000 ukorwo wetha 10,000 wone gya kuria no anyita kama riu ndengeretie undu arite ko na ndire mbia niki giki kai kwa hia kai bururi urathira rucio kai tutako twina hambo time na turakorwo twinayo kamenya no athie igoti-ini rucio na fine ni 10,000 ugakorwo wetha ni 5,000 ugakorwo wetha no wethe na wingi to no uthio kore ti 10 ni 20 umuthi to uguo ni guthiaga igoti ni guthiaga uguo kuringanaga na igoti ugathio ukora kumwe ni 20 obstruction kumwe ni 10 tutikire na mathina macio to ni ukorwo wina hambo time ya ukorwo weka atia wariki horo ucio riu gwatu ko thigo tini ni ngwoyo kama utwaritwo gucoke urutwo igoti-ini kai marenda kuha matereva maitu tondu mabitia marekwo nimo mareagira bururi uyu fainda magoti maya urona mahitia macio marauga ma barabara nimo matumaga thirikari yone mbia tutikuga maikuo twauga mahitia ma ngari ma barabara no eka obstruction macio mareaga icio nicio fainda cia thirikari riu ri tondu na henginya time auga ru uke barabara kuria ndiri thukumire thaa cigana ni ndokira ni muthenya ucio ni nginyeti 10 no ahurira thimu thaa icio renda 10 cia hinahi ukurutirwo ku katugia gwire brother maikara thiri mona mbeca ici itiramakinyira ti ati borithi itire wira-ini borithi marutite wira biu thie thiini wa police stations ciothe wone makomanda makomanda na thigari ciake ni kwandika machanji city na maya marandikwo machanji city already ni maikitio thiini wa poto ya igoti koguo already cia igoti-ini kire kirabuata no iratathi koguo rathomerwo haria undu wothe ni urikite riu ngurie riu matirenda riu wira uyu riu matirenda rutirwo station marenda riu moke igoti-ini riu moke barabara niki meka ni moka gwika atia ati ugire hindiria andu agicira na no muhano turahuthira hindiria mutwarithia wa nduthi uguo bwana kiarie kwaragiriria mutwarithia wa nduthi anyitagwo tuge riu ni muthigari umwe uria ukiri barabara-ini tondu thigari nicio cikiri barabara-ini kuga andu ayo othe riu ningi moke barabara ruhonge ruru ruothe ruke barabara riu ona mundu ucio wa nduthi ndariumaga riu na 500 uria kurathie ni riri corruption no guthie iguru urario 500 igoti ri mairo 70 sawa iri haria wanyitirwo haha igoti ni wani maniro riri ona ngirwo ri hengiri no aneana ona igiri cia tharo tondu ramenya wakinya kuria undu wa mbere ukwandikirwo ki ndui no wanyitwo koguo corruption ni yambatite na nikyo riu igoti marauga maume ku moke barabara moke meyoere kuria barabara tondu kuria itira makinyira kuria ira ukaimbuke ndira kwira brother itu tinyitagwo muthenya gukukia kari citu nyitagwo muthenya na imbukagwo muthe hwaini ira igathie igoti-ini rucio thie station ciothe koguo ri gutire wira utarutikite wa judiciary na mbeca cia thirikari ni iraikinyira thirikari na njira iria yagirire nikyo kome atano gutire cira ukite na tondu andu aya matirare macira ri nikyo twathie barabara twenyitire ngari koguo macira no marathie mwathie barabara gwika atia. Thank you. Nigatho muno ucio ni Evans Soba ni chairman kana murugamiriri wa sako ya ukui ya LA kuria mwena wa Lang'ata LA Trans o hamwe na bwana Gicira Charles ni chairman wa atwarithia a boda ya KBA Kenya Boda Association na mwena ule ungigathoni wa Jehia mari na bwana David Kiarie ni chairman wa Road Safety Association tuthiite na mbere na kumurika umenyereri barabara-ini no uria tunginyihia mitino no ningi tugakimurika maundu maria marathie na mbere thiini wa kuhutia murutire wa wira wa ruhonge rwa ukui no uria tungimarunga tondu aya neo anyiti itemi a ukui kuria barabara-ini uguo ni moi uhoro haria ukomete gukinyiria hau tukinyite tobe tutemerwo matemo ma mohoro riu tucokererie na ikereka ria muthia tukianjiriria guterefo ni gathoni wa Jehia. Mimi najua mtu nimesafa naye ni mmoja.
and it's my mom. Hata msi ametokea ati yeye kuja nikutrain. Sijaona, mimi bado niko tu hapa kwa dimanga zangu. Hizo mbavu zako, hizo mbavu zako, hizo yangu, hizo mbavu zako tatu inavunja, sawa? I'm a champion and my mama know very well to give back to a champion. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. We mwega, jitagwa Mama Edu original na kuogoko ni Faidika Real Estate Kerema Bogo Cool Breeze Estate Phase 7. Kwena mae, kwena vitima, neimba nwe metereire, na sio farare, nenywe. Goko 50 by 100, negiri magana mana mamirongo 5, 450 peke yake. Watu hengiri magana mere, ishoinge ukarehaga kahora, na sio brotisi, siena Ready Title D. How horomakeria tuhurire thimo 0717 520 520. Na no tuserera ofisini sito Roiro Spamor second floor S07. Faidika Real Estate, building prosperity. Maria tukuhaririirie Inoro Miaraho. Igongona ria kuririkana andu 6 aria makuire mutino-ini wa ndege Mosop gutabanio. Arimi a iria kaunti-ini ya Kiambu gutetia igoti rieru. Na ayuthi kurio mahuthire nenda cia ukinyaniria kuhunjia urumwe. Rugano rugutuma urire na utheke. Mahenge. Wende no mene. Rugano rwina njatukano. Tora haro cia kuona ku. Ungumania. Wiru. Guthianira. Ona mwita kunyo. Ugodo ni unajiteta. Oyo. No kaiga tinyiraga gatari gakunyei. Don't dare joke with me. Nikanya kayoire mwaki. Haya. Wama fefei kana ni wama. I cannot return to poverty. Ona kayoire mataro tondu kuyonera no agakire kwirwo. Itandara na ithui thiini wa Inoro TV. Mwiroreri ni twacokereria na itena ria muthia ria tabarira ya uga waku tukeriria uhoro wigi umenyereri barabara-ini undu mwe na kuhukia mitino ya barabara. Bwana Kiarie, tondu kuma ihinda riria twaririirie ndereti ino mukira uria ungi wa studio no onawe ndiraigua inyuothe mutirona utheri thiini wa mibango iria thirikari iri nayo ya kuteithia kurehe ugitiri barabara-ini. Kihonia ni ki? Tutekurora thirikari, tutekurora maundu macio me thutha maria muingi utarona marageria kurehwo ri, itemi ria mundu kiumbe ni ririku hari guteithiriria gukihonokia mioyo barabara-ini? Reke tuge ni uria ingira muingi ni ati kindu kiria kina bata muno haha ni umenye ni muoyo waku, umenyerere muoyo waku, tiga kurora thirikari na maundu maria ireka. Angikorwo wi driver twara ngari yaku wega, wi tware cukuru, tiga gutinda ugitindikwo thie cukuru tondu ni maisha maku. Na niguo igue utukirikiriria ndakuria thirikari ire ihuthirite bilioni in terms of billions ni undu wa kurigita andu aria makoretwo mitino-ini. Na ni turageire na kaundu turenda kuria ginya auditor general tondu turenda kumenya mbeca cithiaga ku, tondu umuthi uyu harambeire ko nigetha urute mundu wa vikiviki, urute mundu uria wonire mutino waunika guoko, a Kenya nio merihagira. Ona insurance cia Kenya itirehaga tondu nacio insurance cia Kenya cio irwo ni anene. Uguo ni kuga ona waga kurihwo gutire kundu ngitwara insurance iriko. Uguo ni kuga thaici mu Kenya ni atigirwo wira wothe. Na wenda gwitikia mundu waku angi korwo involved na mutino wa mbere gutonya thibitari utari besha ona ndangigitirwo. Na ni wonire rugano rwariho
mutino wikikite mundu agekirwo ginya ambulance ini agatwaro thibitari kamurega akwirire ambulance ini niki tondu kiria maramba gwitia ni mbeca uguo tukenda kumenya mbeca ici thirikari iratutangathiire ni neanaga ari in terms of billion cineagwo ni amarigitaga andu a mitino tondu turageririe kumacaria tutiramona tondu twageria kurumirira andu eri ingi makomete mathibitari ona angi ni manyititwo ni mathibitari-ini ta ino iretwo spinal injury kwina arwaru wathie kuu tha ici maregete kurekererio ni undu wa ki tondu matirihite biru uguo ni turenda kumenya na mbeca ici maragwita korwo no mage kugitira ni kwega gukira gweterera korwo no macitware cike training andu aria marathie barabara cike maundu makoni barabara cike maundu makoni driving ciama ogo ni driving license inyitithanio na igoti inyitithanio na borithi inyitithanio na NTSA whereby turoiga atirio na wathi mabururi manja ndungikora riu ni tweheria ningi maundu maingi turageragia kweheria borithi through technology makorwo matari ingi barabara ikorwo ta mabururi manja ati ni patrol vehicles cirathiururuka no maundu mamo mekikage na technology tondu no fine ugutumirwo thimu-ini yaku ukamenya ni uhitirie ndungitikira gutumirwo maita meri tondu ni mbeca iroima no riu ningi ni magarura riu ni meheria ningi ti uguo guguthie riu ningi marenda igoti riuke barabara riu ukarigwo atiriri kungiura ri igoti gukorwo barabara ni kuri karani ni kuri maundu maingi muno kungiura mekwambia kwandikira ku kuo tukaiga atiriri reke turumirire tondu ithui ta andu a road safety ithui ni ithui twendekithirie kindu gigwitwo NTSA na ni ithui twamiruirie tukimikambainira nginya ikirehu yarehagwo ni undu wa kaundu kari kanini muno tondu michuki ndahuthirire technology citoronga kwirwo cia kamera tondu icio ciothe ni biashara na nituriga ni wega mundu ni arute biashara na arehe kamera iyo aiko ni guteithia no ndugaturehere biashara turona ndiri mwena wa road safety michukiri ni acokirie accident ithi acokirie naki na ndari na technology ndari na kamera ndari na indo ciothe indo iria ndoya mena cio ni enough tuhote kucokia mitino eno thi korwo mucemanio ucio urari State House urari wa thirikari gutwira ni akira kindu gitagwo goodwill iguru ria mitino eno tondu Kibaki no goodwill micuki ndahotanie ni kindu kingi ni goodwill ahetwo ni thirikari uguo ni tukoretwo tukiona thirikari ndiri na goodwill tondu Yesu wothe urarehwo mathiaga kuria ni andu magakua ugacoka kuona marathi kwaririria riria tuthikire andu aingi muno kugu maundu maingi maria twendekithitie kana maria tureciragia muthamaki wa bururi ni guka kumaria turakorire mothe magaruritwo magekirwo biashara-ini tondu ngoro ni inspection center twavagite na tukarikia ati ni ngari cia private irithia ciguthondekerwo public partnership no turathire turaigua ati ginya matatu ciriroragwo ni andu kiumbe ginya rori iroragwo ni andu kiumbe ni magarura uguo ni kuga atiriri na ni tuyo ngoroguo niguo guguthi na bara itu igukorwo iri undu SACCOs cikoragwo na ngari SACCO iheagwo SACCO yagia na ngari kuma thate SACCO yo bara ria tugukorwo nayo ni mahingure inspection center yao merwo ni machine ire kumekugura na rugano ruruthire no ti kumarehera mundu umite na kuria riu nake ni andia guka guthukuma ngari iria tutigwitikira na ni turamenya andu aria mahetwo wira ucio ugitwira ciugo ciaku cia mwisho bana kiari riu ni ngiuga ciugo ciakwa cia mwisho tutigũikara tukiblame thirikari tutigũikara tondu andu no marakua nie ndirenda we mu Kenya umenye ati mitino no yekika ndirekikira nyamu irekikira we koguo we ni ukurumirira mawatho ungirumirira mawatho uria magiriri ndukunindi gutinda ukiuria NTSA ndugutinda ukiuria president aravanga mibango hana atia ndugutinda ukiuria muthigari we mu Kenya itikira kurumirira mawatho tondu mawatho meho ma traffic we mundu wa boda boda tafadhali ona kava witware cukuru uthome tondu nyamu ino ni gukuraga turoraga anake turekaga ithabu tukona hakuhi anake atandatu o muthenya ni marakorwo makuite koguo tungihota o ithu enyewe nawe wi muthii ona ni ngukwariria urithi kuingira matatu ihurite niki ugacoka ukanjia kuga dereva ima muriu agikonwo ni dereva ima muriu witikirie ngari yo kuingira niki ka utangiuma tondu
mutino woneka mbeca iria igure igitangathwo irihagwo mathibitari icio ndugatungana nacio ni andu anyu wendie migunda kana wendie kiria wina kio koguo ngumuthaitha a Kenya reke iturumirire gwitikira kurumirira mawatho. Thengiũ mũno bwana David Kiarie, chairman wa Road Safety Association. Nĩ ngatho cia mwanya kwa ihinda rĩrĩ mwĩroreri, reke tuthie mũkĩrore ũngĩ wa studio kũrĩ Harun nĩgetha onake akorwo akĩrĩkĩrĩria na ageni arĩa arĩ nao. Thengiũ mũno Gathoni, ona ithuĩ rĩu tũgwatarĩria gũtirĩ ũndũ ũngĩ rĩu no kwanjia gũkũnja mbũri na rũa nĩgetha tukorwo tukiehera haha nĩ ũndũ wa mohoro ma Inooro Mĩaraho, na tukwanjĩrĩria na bwana Gĩcĩra. Ndaigua mũthuri ũgwĩtwo Kiarie arĩria rĩu mũndũ kĩũmbe, tondũ mũtino wahanĩka ũhutagia mũndũ kĩũmbe na hihi andũ a family yake makĩria mũno arĩa me hakuhĩ nake na acio angĩ me extended family na society. Andũ a nduthi ũkũmera atĩa ũhoro wĩgiĩ umenyereri na gutigĩrĩra atĩ mũndũ nĩ amenyerera kĩũmbe na nĩ amenyerera ũcio ũngĩ wĩ barabara-inĩ, tondũ hau neho gathĩna kanene karĩ. Thengiũ mũno Haruni, na ũndũ wa mbere kwanza nyambĩrĩria andũ akwa boda boda ndĩmere ihinda rĩrĩ rĩa mbura nĩ ihinda rĩũru mũno na nĩ ihinda rĩrabatara mũno mũndũ akorwo ecungĩte mũno, na ũguo gwakinyĩrĩra mbura nĩyo ira ndũgatwarithie nduthi bara-inĩ mbura ĩkiuraga, etha handũ kando urugamie nduthi yaku mbura ya bekie. Ũndũ ũcio ũngĩ andũ marahũthĩra maburi mekagĩrwo nduthi-inĩ, tiga gũtwarithia nduthi ĩna iburi mbura-inĩ tondũ wa rũhuho, tondũ maburi mau nĩtũrona rĩahota gũkũgũithia we kana riume na cause accident na kũu thutha. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ andũ aitũ a boda boda mwĩtĩkĩre tũgĩe na driving license, tũgĩe na insurance na tũhote kũrũmĩrĩra mawatho ma bara. Njokerie ngatho ndikũrigana na county ya Council of Governors tondũ na NTSA tondũ watho mararehe wa nduthi andũ maingĩre sacco, andũ metĩkĩre kũingĩra sacco, andũ masave thĩinĩ wa sacco ciao. Na itariganĩrwo ngĩtiriha kwĩna andũ magĩtwo Keniha na Keniha mena ngari marehire Thika Road na ndiũ nĩkĩ Kiarie atanahutia ũhoro ũcio ndikandare aciona, na andũ acio niĩ kũringana na niĩ marehirwo Thika Road nĩgetha mateithĩrĩrie andũ arĩa makuamĩte thĩinĩ wa bara, no andũ acio nao matuĩkĩte biathara ĩngĩ agũkorwo kuamĩte exactly. Ngari icio nĩ kĩndũ ngari ithatũ gwinya na ciĩ Thika Road, I think kuma Thika gũkũ nginya taũni, na andũ acio rĩu ona nĩ bishop wakwa no rwega ndĩmũgwete Simon Kamau aranjĩra nĩ acemani nao nĩ message aranyandĩkĩra rĩu ũguo andũ acio wĩrora mabati kũruta tiguo mararuta. Ũguo nĩ wega ndĩmere ndikwenda kwaria mũno tondũ ndikwenda kũmaritanga, no nĩ marute wĩra wĩ wao. Na ngĩkĩrĩkia ndũkĩnjĩtĩkĩrie ngeithie kama sister hage gwĩtwo Sara ndĩrona akĩnjĩra nĩ tũrakwĩrorera, Ngai amũrathime mũno. Sara geithĩka. Thank you mũno bara Gĩcĩra. Tũke harĩ we Evans, ona rĩu no gũtiriha makĩria mũno inyuĩ nĩ mũkuruhanaga na andũ a ngari personal, na ici nacio rĩu ta ũrĩa tũkwarĩrĩirie hau kabere ciĩna nduthi ngari personal na nduthi hau niho thĩna ũkirĩte. Andũ acio nao tũkũmera atĩa na tũkũmeka atĩa ona tũkĩaragĩria andũ a matatũ? Kenya jiri andũ a personal nyino ndihoire to nĩ nyonete nĩ thiange nyare mwotuko ukona mundu wa personal ni anyuire ni murevi maragwa eika barabara, ukona mundu ucio ni ahitia njira ni auma. Koguo ri no ndimehoe tafadhali kwandika ndereva ti mbeca nyingi ona umba riu ni ciagiukire to kinyonywe na ngari yaku no unywe na umba no unywe na wite umba ukuothie mucii yakwa no kinywe aya na maitia mao maingi nitira wamona tika urevi tu maikinyo urevi andu personal meto makuvugataga watho no andu andu thiriu riu hau neho thina ukoragwo komete to matire gwako overtakera maovatikana any side na they can cross barabara anyhow riu ayu nao no kinya marorwo na uguo nĩ ngwĩtĩkania na Kiarie andũ aya nĩ mathomithio o ũrĩa kũngĩhotekeka na gĩthomo gĩkĩ kĩratuĩka gĩthomo ndĩremere kĩtũrario gĩthomo na thirikari ĩkuo NTSA ĩkuo nĩyo ĩna wĩra ũcio tarĩu akorwo brother ĩno nĩ ĩna association andũ acio othe me hau NTSA no yũke through office yake ne ĩtĩrwo andũ acio othe na ikare na othe ne mathomithie andũ aitũ matatũ mathiaga inspection o muthenya. Inspection ici nkwaragĩrĩria thirikari yaciongerera rĩ nĩ gũkoragwo na mathaa ma kũingĩra kũu mathaa merĩ kĩrathi kuma hau tũkathie inspection na no ĩhote kũruta wĩra ũcio wothe gũtarĩ na maũndũ maingĩ na gũkuithania mĩrigo na blame game ici ciĩkuo. Koguo thirikari na NTSA nĩ ĩtĩkire kũinvest thĩinĩ wa ũhoro wothe wa gĩthomo na kũrora ndereva na kũ make sure me sawa. Koguo ũmũthĩ tarĩu arĩa mekuo nĩ mangĩthomire mathaa merĩ
makaririkanio o mwaka getha tugerie kwaraniria uhoro uyu wothe tuhorerie koguo riu ni ndire maundu maingi ngitiriha ngwihoya andu amatatutu ona tuthiete na mbere ku make sure maundu maya mathe maracoka ma accident tuthie tunyitirire oro hau na kenjuge aha complain ici ciekuo na ciambiria to kwina complain nyingi muno taru ngithie ngari ni ciakwa ciothe ikoragwo ina namba cia complain ku koguo ono ngitirio ni driver kana ngitirio ni conductor no uri hurira thimu twitikire kuneana thimu icio ngari ketumonite andu aya na tugitire andu aya tukuaga nio a Kenya na gwiro itu twetwo ni thirikari gutuhetwo kumakuaga koguo rio mundu ingire ofisi yake arute wira uria omukoni. Thank you muno tumucokerie ngatho cia mwanya ni gutuonera kamweke ga guka kugayana na ithuĩ ũgĩ na ũtaramu ũrĩa mwenaguo rũhonge-inĩ rwa ũkui na njĩra ya gũteithĩrĩria kũnyihanyihia mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kuongerereka o mwaka barabara-inĩ citũ ĩrĩa rĩu ĩkinyĩte makĩria ma 5,000. Tumana Evans Soba ũcio ni chairman wa LA Trans makuaga kũrĩa mwena wa Lang'ata o hamwe na Charles Gishira ni chairman wa Kenya Boda Boda Association anyiti itemi ruhonge-inĩ rwa ũkui na njĩra ya nduthi. Tumacokerie ngatho cia mwanya ni ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũgayana na ithuĩ ũgĩ wao na ũtaramu na no nawe mwĩroreri o toguo waririo ni anyiti itemi aya atatu ni iguru riaku nie nawe kumenyanirira barabara-inĩ tondu to nginya ringi hakorwo muthigari to nginya hakorwo kimenyithia kia uria ubatie gwika no umenyereri ni kindu ubatie kurora wone haha ndibatie kuingira haha ni batie kuingira haha ni batie gweterera haha ndibatie maundu macio mothe tuaitua nigetha wigitire ni undu wa family ni undu waku ni undu wa family yaku ni undu wa andu anyu na ugitire mundu ucio ungi muri nake. Andu a nduthi ni marithikanio mundu da overtake-agira ngari mwena wa umotho ni uhoro wa ma maromera thigari tondu thigari nacio urona baga mwanikira njira kuma bakasi muthigari athia left nake mundu aruya akamurumirira uguo ndigiamenya kana ni uhoro wa mwanikira njira kuma bakasi uguo baragicira I hope ni twanyitanira hau ni undu wa umenyereri na kugeria kuhonokia mioyo na kinyagia kugitira tutigakorwo ningi na nguraro ici ciothe ikireheire family murigo munene. Tuma na Gathoni wa Njihia mwena uria ungi ni thengio muno Harun Njoroge wa Maina na ithuĩ mwena ũyũ ngĩtuma na David Kiarie chairman wa Road Safety Association ni ngatho tondu onake ni agĩkorwo agĩtwĩra maũndũ matiganĩte makonainie na umenyereri barabara-inĩ na wa mwanya makĩria onake no agĩtĩtĩrithia ũhoro wĩgiĩ we ta mũndũ kĩũmbe gũkorwo ũkĩmenyerera tondu muoyo ni waku. Mwiroreri ni njĩtagwo Gathoni wa Njihia na tũgũgũtiga na igongona rĩa ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa kũrĩ na igongona rĩa kĩririkano kĩa andũ 6 arĩa marakwĩrĩire mũtino-inĩ wa ndege na kwa ihinda rĩrĩ ni mũtongoria wa arĩa aingĩ bunge-inĩ ya bũrũri Kimani wa Icũng'wa ũrarĩria mũingĩ tũthikĩrĩrie. Campaign for our party Jubilee. Let me say I had known Johanna when we joined, just before we joined Parliament together in 2013. And as fate would have it, we served in the same committee. I was his vice chair in the Public Investments Committee. And that is when I discovered or saw the intellect, especially on legal matters, of Mheshimiwa Ng'eno, because he was a pivotal person in our committee on matters legal. And he shepherded us on many legal issues when we served together in the Public Investments Committee in the 11th Assembly. Again, as fate would have it, when in 2017 we parted ways and he ran on KANU and we were in Jubilee, we campaigned against each other. But we kept our friendship. And I remember all through the campaign, we would go with my brother Aaron and Governor Tunai to campaign in Murua Dikir. And in the evening, because we were very good friends with Ng'eno, he would send me all the clips of what I have said on the ground. And he would tell me, nitawanyorosha, and for sure, alitunyorosha. That was Johanna. And as P.S. Hinga said,
because I had worked closely with him and I knew his character, I knew his strengths when we were re-elected again in 2022 and designated him to be the chair of our Housing and Urban Development Committee in the National Assembly. Many people, including P.S. Hinga and his CS then, had a lot of misgivings on Johana. And I remember assuring P.S. Hinga, and I thank God that we have indicated that you will not have a better chairperson than Johana Ngeno. Unfortunately, 3 or 4 months after he was elected as a chair, many members, including a few who are here, led by the member for Sirisia, sought to impeach Johana Ngeno as the chair of that committee. And I remember we had a long session convincing them that Johana is like this. He is forthright. He will tell you things as they are. And probably because we had a shared character in that nature of being able to tell people things as they are without mincing words, I understood him and I convinced all the 15 members of that committee to allow Johana to continue serving. And I can speak for members of his committee because the vice chair spoke here on their behalf to say that they had the best chairman in that committee. I said at home to Mrs. Ngeno, this nation, parliament, and indeed that committee is only poorer without Chairman Johana Ngeno. Because we needed a man like Ngeno to be able to shepherd us through the housing levy debacle of 2023-2024. Even the court cases that went to court, Johana, being a legal mind, was an active participant even in the litigation.